Kiugo kĩa Gĩgũtũũra Ngai tene na tene. Niĩ nyendete kiugo Saimo. Nĩguo. Na ũndũ wa kiugo nĩ thĩ Na yothe. nĩ ũngenagia mũno. Niĩ- Tondũ we nginya mũndũ ndangĩkwenderia guoya. Niĩ ndingĩgũra na nĩkĩo thũire mabroka macio. Akamugire niĩ gũtirĩ broker ĩngĩnyinainia Ĩ. tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga tene na tene. Ĩ, nĩguo. Kĩu kĩu ndathire nĩ ngũthira thire nĩkĩ? Ĩ. Gũtũũra gwakwa gũkĩrĩ na Ngai. Na nĩ Na ũramenya ningĩ maũndũ. ndĩrathira- ndatirĩ. Ĩ. Wona andũ arĩa maninagwo Nĩguo. kwaga gũthoma kiugo. Ehe. Ta ũrĩa twaririe haha atĩ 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 nĩ nĩ ũkũhakwo maguta na matindĩkwo arathoma vasi ĩrĩkũ. We Ngai aragia na kĩoneki na nĩ tũrĩaria ũhoro wa ũrĩa Ngai aragia. Ĩ. Akaria na kĩroto Ĩ. na akaria na mũgambo. Nĩguo. Wagĩte njĩra icio ithatũ Ngai egũkwarĩria Akuonie. nacio akuonie. Ai, ta njĩra ma. Atĩ Ngai nĩ anjĩra na ũkagwa mũtego-inĩ wa Ngai nĩ anjĩra. He mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, Saimo, ndĩ mũtukanĩre mũno tondũ ũmũthĩ ũtukũ hũrirwo nĩ mũhunjia ĩ. Ũtukũ wa thaa 9. Ũtukũ Ĩ. Ngai nĩ araria. Atĩ Ngai anjĩra nĩ ngũkua. Na nĩ ndĩrabatara ndute igongona rĩna Ndangĩra na rĩna. mũndũ ũngĩ Ĩ. no nginya nyonie arĩ niĩ. Ndangĩmwarĩria. Ta rĩu ithuĩ nĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri na Nĩguo. niĩ ndanona andũ makĩharĩrio nĩ Ngai ona gũthiĩ. We nĩwe ũbatiĩ mũũ ũbatiĩ kũharĩria menye nyũmba nĩ yarĩka. Nĩguo. Yes, yes, yes. Ndamũgeithia mũrĩega arata akwa. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K na karibu sana. Ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atũheire nĩgetha tũkamũgocagĩra gũkũ na tũkaheaga andũ opportunity makeyaria na tũkarehaga kiugo gĩake. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na thank you nĩ gũ-subscribe na gwĩtĩkĩra gũ-support wĩra ũyũ ndutaga. Na niĩ nĩ njugaga Ngai akarathimaga wĩra wa moko maku oro mũthenya oro mũthenya. Na ngwĩraga ũndũ ũrĩa mwega no kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wamwĩhoka ndũgaconoka. Na rĩu nĩ ngũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na itanagĩthiĩ mũno nĩ ngwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩrakwenderia kuma gwa Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩ harĩa mwena wa Matuu. Broti ndĩrakwenderia ciringi 130,000. 130 Kenya shillings. Mbeca nini mũno. Ũkĩenderio broti ya 50 by 100. Na nĩ broti ya 50 by 100 njihũru wega. Na ĩ handũ hega mũno mũno mũno. Hakuhĩ na bara, barabara ya rami kuma barabara-inĩ ya rami nginya broti-inĩ icio no kilomita 1.5 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ icio. Nĩ handũ hega mũno na nĩ ndĩrakwĩra hau in future ona ũngĩkenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia nĩ ũgaka. Thaa ici ũngĩenda kũgũra na wake immediately kũndũ kũu kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna security, kwĩna andũ maraikara kũu, kwĩna center ĩ hau, o hau mũgũnda hau thutha hena thukuru ĩ hau. Ũguo nĩ handũ ũkũgũra na wĩikare na ũsettle immediately. Ũngĩtuĩka atĩ ona ũrĩthiaga na matatũ harĩa ũraigwo rami-inĩ no kũingĩra handũ hakuhĩ mũno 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 ũgakorwo ũgĩkinya gwaku. Na broti icio nditigĩtie nyingĩ rĩu tondũ ndĩrakoretwo ndacianĩrĩra gwa kahinda na rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arona message ta ĩno akaignore. Ta rĩu he broti ndĩrendagia cia 99,000. Andũ aingĩ nĩ hĩndĩ maranjũria na broti icio nĩ ciathirire. Ũguo ona ici wona cia 130,000 ngwĩraga kĩrĩa wĩnakĩo amba ũmbuke nakĩo. Provided nĩ ũkorwo atĩ mĩeri ĩyo 6 ũraheo nĩ tayari nĩ ũgũkorwo warĩkia kũrĩha broti icio. Ũguo broti icio ndakwĩra cash nĩ 130,000 including title deed. Na ĩkorwo ndũrĩ na cash nĩ ũkwamba kũigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909. Mũkĩarie na obici ũkĩtũmĩrwo title buke broti yaku na angĩkorwo wĩ kũnene nĩ ngwĩraga ndũkaigue wĩna thĩna. Ũnjĩhoke niĩ tondũ ndĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ ngwĩraga ndigathũkia ndũgũ itũ nawe nĩ ũndũ wa mũndũ fulani. Ũguo ona ndingĩtĩkĩra gũthũkia ndũgũ itũ nawe nĩ ũndũ wa kambuni ya Tayari. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ kĩndũ genuine, kĩndũ nyambĩte gwĩka ũthuthuria niĩ mwene. Ngamenya atĩ ngĩkwenderia we ona wĩ kũnene nĩ kĩndũ kĩega, kĩndũ gĩtagakũrehera thĩna ona hanini. So hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 kana ona niĩ ũhũrĩre thimũ na 0724 333 313 tũkĩaranĩrie na nĩ ngũkũhe mĩtaratara ĩyo ĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndĩna ndungata ya Ngai ya njerera na yana njerera gũkũ maita maigana ũna na ĩgakorwo ĩkĩaria kiugo kĩega mũno, kiugo kĩromĩrĩria andũ, kiugo kĩna Ngai na rĩngĩ nĩ gĩthiaga ũguo ĩkanjũrĩra no nĩ njũĩ no mĩbango ya Ngai na rĩngĩ gũgĩkorwo busy busy busy. Ndienda rĩngĩ kwaria mũno ũhoro wĩgiĩ ndungata cia Ngai tondũ cigĩthiaga na raini ya Ngai. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ndakĩona opportunity twakorwo twĩ nake ũmũthĩ, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũmwendete tondũ ihunjio iria tũhunjĩtie nake 2 kana 3 nĩ nyonete response njega mũno mũno mũno, na ngona feedback njega mũno mũno. Ũguo wĩ karibu sana tũthikĩrĩrie kiugo, na ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ mũtungatĩri twendete none other than Pastor Joy Mwangi from CFF Kawangware. Exactly. Yes. Yes. Exactly. Karibu sana. Asante sana. Eni. Ndiagĩkena nĩ gũcoka gũkũ. Ũkĩamũkĩre ngeithi cia andũ a Kawangware. Nĩ ndaciamũkĩra. Ĩni. Na nĩkĩ ũndete ũguo Pastor Joy? Nĩ wĩra wa Ngai kũingĩha. Na gũkĩhoya nĩ twĩ matukũ ma mũico. Nĩguo nĩguo. Na matukũ revival ĩgĩũkĩte mũno. Nĩguo. Rĩu tũtiagĩcokereria nĩgetha tũkĩre andũ ũrĩa Ngai arenda. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Thank you mũno. Asante. Na karibu sana gũkũ gwitũ. Na andũ aya nĩ makwendete mũno mũno. Amen. Tondũ nĩ waragia kiugo kĩa Ngai. Ndwaragia matũhũhũ, waragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. Amen. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũcererwo nĩwe, so wĩ karibu sana. Asante. Na nĩ ũgũkĩgeithia eroreri aya aitũ. Mwĩroreri wa channel ĩno ya Saimo K, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, geithĩka na nĩ ngwendete mũno. Nĩ nĩ nyendete kwaria kiugo kĩa Ngai, tiga mbegũ ya kũra. Jesu oigire arĩa o anengera nĩ ngũmamenyerera, tiga wa gwĩte gũtiagaga gwĩte Saimo, ona wa gũtiagaga wa gũkomenti ũru, no mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ atũragio nĩ Ngai. Gũcokia oro ngatho nĩ gũkinya gũkũ, tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, twenjere maandĩko ma Ngai ũrĩa Ngai egũtũtongoria, na nĩ tũĩ no tũgũteithia mũndũ. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe kangĩ ga gũcoka gũkũ twarie kiugo gĩaku. Nĩ tũmenyete kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti, kĩhonagia andũ na gĩkamaruta ũkombo-inĩ. Nĩ tuonete andũ mateithĩkĩte arĩa mehokete we na makehoka kiugo gĩaku. Wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra na Saimo, tũhure mbegũ ya ũhoro wa ma na wegarũre mũndũ, na acenjia nĩ tũgakena. Naguo mũbango mũru wa ngoma nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twoiga arĩa mohetwo mohorwo, na arĩa matarĩ marakũmenya makũmenye, na arĩa mahingĩtwo maitho Mwathani mahingũke, tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twohoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rĩu nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ ũkũrokete gũkũ na ũgatherithia nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩone handũ. Nĩguo nĩguo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai atĩ Saimo ũndũ ũrĩa Ngai atarĩtie ndahingagia. Na nĩ ndakwĩrire ũguo ndahingagia. Na nĩho thĩna ũgĩte. Ngai ndahingagia, ndakambaki ũndũ ũrĩa we atarĩtie. Ngai ahingagia na kanua gaku. Ũngĩkona nĩ werirwo ũndũ ũkĩaga kũhinga, sorry, ũcio ti wa ndoimĩte kwĩ Ngai. Ũcio ndoimĩte kwĩ Ngai. Nĩguo. Na niĩ tondũ nĩ nyendaga kũmbaki ũhoro na kiugo kĩa Ngai, nokĩo tũgũthoma. Tũigue ũrĩa Ngai aroiga. Ũndũ wothe Ngai arĩtie nĩ ũkinyanagĩra, tondũ gũtirĩ kĩndũ kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gĩkamũcokerera gĩtahingĩte. Ũngĩgakora harĩ ũndũ werirwo nĩ ũkahinga na ndũhingĩte, warĩ wa mũndũ ũcio. Wega nĩ ũmũcokerie kĩoneki kĩu, na ũmũcokerie mĩario yake, no mwĩre nĩ ya tũhũ tondũ ndĩnahinga. Nĩguo ndakwĩrire, if God has not spoken, there is no basic for him to perform it. Ngai ndaingagĩrĩra maũndũ matarĩ make. Ndagũtĩa mĩario ya mũtu ũyũ wa kũrehe mũnabii. Ndũĩ nĩ waiga nĩ Ngai. God is a gentleman. Ngai ũndũ ũrĩa atarĩtie ndahingagia. Na ndambakagi, ndaimaga thutha ndeto citarĩ ciake. Ĩtarĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, hena tofauti ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai araugire nĩ ũkũgĩa ngari. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ndakũrathĩra ũgĩe ngari. Nĩ waria rĩu icio nĩ ndeto igĩrĩ waria. Ngĩyũrĩgire nĩ ngũgĩa ngari, nawe wacoka ho wandathĩra. Ngai angiuga rĩ, no mũhaka ngĩe. Nĩguo. No ũngĩigĩrĩra Ngai kĩgenyo, ndabuataga ndeto citarĩ ciake. Ndarĩ abu, nĩ tũu nĩ ũkuona maandĩko-inĩ. Mũndũ wothe Ngai erĩire ũndũ, nĩ ahingirie. No maya mangĩ. No ũndũ ũrĩa atarĩtie, maandĩko maigaga abuataga kiugo gĩake, kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gake. No ũngĩkona ũndũ ndũrahinga, nĩguo ũtũmaga mũndũ agĩcoka kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwona ũrĩa njugire nĩ ũhingire, ona ndũbatiĩ gũtwĩra, nĩ tuonete. Na Saimo ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ndĩkũrehera andũ erĩ, me ngumo gũkũ, ndamaheire riboti ya Ngai na nĩ yahingire. Mũthenya ũmwe nĩ ngarehe wa mũciĩ githĩ ndũmũĩ. Wa mũciĩ? Wa Kĩnyarĩ. Na heaga mũndũ ndeto niĩ tũtoaine, ngamwĩra hena ndeto heirwo nĩ Ngai. No cia mũndũ itihingaga, tondũ rĩrĩ matukũ ma tũratũra rĩ, Ngai ndarĩ etĩkĩra kũhingia ũndũ ũtaimĩte kanua-inĩ gake. Ta thoma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 55, mĩhari ĩrĩ tu, nĩgetha ũigue atĩrĩrĩ, wĩcirio witũ na Ngai nĩ ũraihanĩrĩirie. Ũtanandathĩra rĩ, ta igua kana nĩ kĩndũ ũrabatara hanini nĩguo ũndathĩre. Nĩguo. No angĩkorwo nĩ Ngai wa gũcukuma, ona ndwĩgũmagĩra. Ĩĩ nĩguo. Vitu zinajireta. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩkorwo nĩ ũngĩ-history-inĩ ũndũ na wĩrirwo nĩ Ngai, hatirĩ Ngai, tigana naguo. Tigana naguo. Tathoma. Saimo Ngai angĩrathimagwo, ũndũ wa Ngai ndwĩhistory-inaga, inajireta yenyewe. Ngai nĩaigire nĩ ekũrathima Saimo, nĩ tuonete. Ngai nĩoigire studio ĩno nĩ ĩgũcenjia, nĩ meyoneire tondũ Ngai nĩaigire na agĩkĩra thĩinĩ waku mũrigo ũcio. Ũrabatara kĩ kĩngĩ tiga Ngai? No Ngai. Ta thoma Isaia 55:10. Isaia 55:10. Ĩĩ ũigue. Ĩĩ. Tũthiĩ oro kahora. Ĩĩ. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga, onayo tharunji ĩkoima igũrũ, na iticokaga kuo, tiga o gũtũma ĩtũmaga thĩ ĩgĩe maĩ, na ĩciare, nayo mĩtĩ ĩthundũre, nake mũhandi aheo mbeũ, ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake rĩ, ũguo noguo ũhoro ũrĩa ũkoima kanua gakwa ũgaikara, ũhoro ũcio ndũkanjokerera oro ũguo tũhũ. No nĩ kũhingia ũkahingia ũndũ ũrĩa nyendete wĩkwo, na ũrute wĩra ũrĩa ndaũrekeirie. Wagĩre wagĩre wega. Wagĩre wega. O ta ũrĩa mbura yuraga ĩkagunyia thĩ yothe, gũkagĩa maria na gũkagĩa maũndũ maingĩ, no taguo kiugo kĩrĩa gĩothe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gĩtikamũcokerera ũguo tũhũ, gĩtahingĩtie ũrĩa kiugĩte Saimo. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩticokaga gĩtahingĩtie. Ũngĩkona kiugo nĩ werirwo nĩ mũndũ na gĩtiakinyanĩire, gĩtiarĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkinyanagĩra, tondũ mbura ndĩcokaga matu-inĩ, nĩ ihũgagia thĩ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mbura ũguo yuraga, noguo kiugo kĩa Ngai kĩhingaga. Wandĩko waiga atĩrĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa nona ũrĩa thĩ ĩraihanĩrĩirie na matu, ũguo nĩguo wĩcirio witũ na Ngai ũraihanĩrĩirie. Ũguo waiga atĩ Ngai aiga nĩ ngũgĩa ngari, na wacoka waiga ndakũrathĩra ũgĩe ngari. Macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. No ũndũ ũrĩa wa kũrathĩra ũkĩra kuga Ngai auga, Ngai ndangĩhingia. Na andũ aingĩ thikũ ici nĩ matũmĩte andũ macanganyikĩrwo mũno nĩ kuga Ngai nĩ oigĩte ũndũ na ndoigĩte. Kwanja Ngai ataigĩte ũndũ ndahingagia. Na nĩ ũru kũigĩrĩra Ngai kĩgenyo. Bible ĩraiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai arĩtie, kile Mungu ameongea. Wambe ũmenye Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro. Ngai angĩkwĩrĩra ũndũ nĩ ahingagia. Angorwo ũndũ ũcio umanĩte na Ngai nĩ ũhingagia. Ngai nĩ egũtũhe ithenya rĩa kwaria. Ngai arĩtie ũndũ nĩ ũkinyanagĩra, tondũ nĩ ciĩranĩro ciake. No ũmũthĩ tũraria atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩhingia ũrĩa tũigĩte. Akiongea kitu no nginya lile jambo litimie, tondũ nĩ Ngai waria na nĩ ahingagia, lazima litendeke. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 21 rĩ, mũhari wa 1 rĩ, nĩ ũkuona nĩ erĩire Sara mwana na nĩ ahingirie, nake Ngai akĩhingia ũrĩa oigĩte. Ndahingagia ũndũ atũigĩte. Tathoma tathoma thĩinĩ wa Hallelujah. Githĩ to tũrathiĩ wega? Ĩni. Genesis nĩ kĩambĩrĩria Saimo. Na we ũrereitwo gĩthomo-inĩ. Nĩyo ndĩrarora. Nĩguo ndĩroria kĩambĩrĩria kĩ? Kĩambĩrĩria 21. Kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kĩega. Sawa sawa sawa. 21. Ehe, kwambĩrĩria kĩ? 1. Ehe, kwambĩrĩria. Tathoma wĩigue. Ĩĩ. Ngai angĩranĩra Saimo no nginya ahingie. Na tu matige kũmena mapasta. Nĩguo. Wereirwo kĩndũ nĩ pasta, nĩwe wakwĩrĩire. Ngai angĩkwĩrĩra nĩ ahingagia. We tiga gũtũtukananĩra na arĩa marahenania. Akorwo nĩ werirwo ũndũ nĩ ũkahinga na ndũhingĩte, ũcio nĩ pastor wanyu kĩoneki kĩu wakwĩrire. gĩakĩmũnengere. Weterere kĩa Ngai kĩhinge. Ĩĩ nĩguo. Thoma. Nake Jehova akĩng'ethera Sara. Nake Jehova akĩng'ethera ũ? Sara. O ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩgĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Nake Sara agĩkĩgĩa ihu. Agĩciarĩra Ibrahimu kahĩĩ. O hĩndĩ ĩyo akorirwo e mũthuri mũkũrũ. O hĩndĩ ĩyo akorirwo e mũthuri mũkũrũ. Nĩ ũrathoma wega. O ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya, rĩrĩa Ngai amwĩrĩte. Nako kahĩĩ kau aciarĩirwo o kau Sara amũciarĩire, Ibrahimu agĩgatua Isaka. Kiugo kĩa Ngai rĩ, Saimo rĩ, no wang'ethera Sara? Nĩ Ngai. Ona ti Ibrahimu. Ĩĩ. Ona ti mũraika. Nĩguo. Ndũĩ andũ thikũ ici nĩ maraiga atĩ he mũraika anga ũkire. Ĩhĩ. Anga mũraika ũrĩkũ nĩ oire raini, haha hatirĩ raini yoirwo. Ĩĩ nĩguo. Nĩ Ngai we mwenyewe wokire akĩng'atha. It is true. Niĩ kwanza he kaũndũ karangenia mũno, pastor. Ĩĩ. Na niĩ ndiũĩ kaumĩte kũ. Ĩhĩ. Atĩ Ngai anjĩra ngwĩre. Aca. Ngai nĩ aranjĩra. Ngai ti mwaria mũno Simon. Ngai ti mwaria mũno. Ĩĩ. Tondũ ngwĩrire Ngai nĩ gentleman. Nĩguo. Na Ngai nĩ very faithful. Ĩĩ nĩguo. Ngai angĩaria, gũciarwo gwa ithe kakwaririo nĩ Ngai. Nĩguo. Simon Ngai angĩkwĩra, no Ngai nĩ aragia. Ĩĩ. Ngwĩraga na ndakwĩrire na Ngai ambaga kwaria na mũndũ. Ehe. Agagũconvince ũkaiga nĩ ngũgũrĩra pastor kĩna. Okay. No ti njũke ngwĩre Ngai anjĩra atĩ ũngũrĩre. Aca. Ũguo ũngĩũka ũnjĩre na Ngai ndaranjĩra. Na ndakwĩrĩte. Ĩĩ. Ũcio ti Ngai. Ngai nĩ tuĩ. Rĩu ũke ũnjĩre Ngai anjĩra. Nĩũkuona Simon ũngĩigua na ũngĩigua nĩ ũkũrathima mũndũ na kĩndũ fulani. Ĩĩ. Toguo twaria nĩ ũkũrathima mũndũ fulani na kĩndũ fulani. Ĩĩ. Nĩ akoragwo aiguithĩkĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndaiguithĩka. Ũcio akoragwo ũiguithĩkaga thĩinĩ waku. Nĩguo. No ũcio nĩguo Ngai aragia. Mũndũ ndakanakwĩre nĩ arĩrio na wendo arĩirio. Ta rĩu ihiko iria nyingĩ, he mũirĩtu ũranjĩrire atĩ he mũtungatĩri wamwĩrire nĩ erwo nĩ Ngai amũhikie. Ũmenye Ngai ndahikanagia nĩ andũ mahikanagia. Ĩĩ nĩguo. Rĩu thaa ici kĩhiko kĩu gĩtirĩ ho. No mũirĩtu ndanamba kwarĩrio nĩ Ndaiguithĩkire, Ngai. ngĩmwĩra we nĩ waiguithĩka. Aca, nĩ anyendeirie guoya mũno. Akĩnjĩra ndaga kũmũhikĩra nĩ atĩ Ngai nĩ ekũhũra na mahoha nĩ mokire. Rĩu hatirĩ tondũ nĩ mũndũ waririe ti Ngai. Nĩguo. Simon Ngai nĩ tuĩ. Ĩhĩ. Akwarĩrie na Ĩĩ. niĩ njiguithĩke. Nĩguo. No ndũka kũnjĩra ngũnengere ngari nĩ Ngai woiga na niĩ ndanjĩrĩte. Kanie akoragwo athũirie atĩa? Ĩĩ. Ngai aragia Ndanjĩra. na kĩũndũ kĩraereweka Simon. Nĩguo. Nake Ngai akĩng'ethera Sara. Nĩguo wathoma. Nĩguo. Nake Ngai akĩng'ethera ũ? Sara. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ekũmũrathima. Nake Ngai akĩhingia ta ũrĩa erĩire ũ. Ngai angĩaria nĩ ahingagia. Yes. Tondũ nĩ Ngai waria. Nĩ Ngai waria. Na kiugo gĩake gĩtingĩcoka. Gĩtingĩcoka nĩ tũgũthoma wĩigue. Kama ni Mungu amenena lazima. Tacokera rĩngĩ 21. 21. Ĩĩ wĩigue. Nĩ kiugo nĩ Simon nĩ tũcirage na kiugo. Nĩguo. Ĩni. Nake Jehova akĩng'ethera Sara Ehe. o ta ũrĩa oigĩte. Akĩmũng'ethera o ta ũrĩa aiguĩte. Ĩĩ. Mwathani nĩ arathimire Sara o ta ũrĩa augĩte. Ngai nĩ ahingagia. Nĩguo. No ũngĩkona mũndũ agĩkwĩra nĩ Ngai atĩ Ngai anjĩra. Nĩguo. Simon no nginya wĩiguithĩke. Ĩĩ nĩguo. We Ngai aragia na kĩoneki na nĩ tũrĩaria ũhoro wa ũrĩa Ngai aragia. Ĩĩ. Akaria na kĩroto Ĩĩ. na akaria na mũgambo. Nĩguo. Wagĩte njĩra icio ithatũ Ngai egũkwarĩria Akuonie. nacio akuonie. Ta njĩra ma. Atĩ Ngai nĩ anjĩra. No ũkagwa mũtego-inĩ wa Ngai nĩ anjĩra. He mũtumia wanjĩrire atĩrĩrĩ, Simon, ndĩ mũtukanĩre mũno tondũ ũmũthĩ ũtukũ ũhũrirwo nĩ mũhunjia ĩ. Ũtukũ wa thaa 9. Ũtukũ. Ĩĩ. Ngai nĩ araria. Atĩ Ngai anjĩra nĩ ngũkua. Na nĩ ndĩrabatara ndute igongona rĩna Ndangĩra na rĩna. mũndũ ũngĩ Ĩĩ. no nginya nyonie arĩ niĩ. Ndangĩmwarĩria. Ta rĩu ithuĩ niĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri. Na Nĩguo. niĩ ndanona andũ makĩharĩrio nĩ Ngai ona gũthiĩ. We nĩwe ũbatiĩ kũharĩria menye nyũmba nĩ yarĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ningĩ ndũngĩrwo nĩ ũgũkua atĩ mũndũ ũrute, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia gĩkuũ kĩa mũndũ. Ĩĩ. Kaũndũ kau kandukanirie. Ndangĩrũgamia. Ĩĩ. Tondũ Ngai aiga nĩ aiga. Nĩwona Simon, ndutie kũnyitithia mwaki. Nĩwona ũrĩa Ngai atuĩte igũrũ rĩaku, Ĩĩ, nĩguo. noguo gũgatuĩka. Ĩĩ. Simon, gũtirĩ mũndũ ũngĩruma mũndũ mũrathime nĩ Ngai. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩharũrũkia mũndũ mwambarĩrie nĩ Ngai. Amen. Andũ nĩ makoragwo na confusion nene mũno. Ĩĩ. Ũrĩa niĩ nĩkĩo itetagwo Simon, njĩtagwo Joyce. Nĩguo. Tondũ Ngai ũrĩa anduĩte nĩguo anduĩte. Very true. Na kĩrĩa Ngai ambararĩtie ndũngĩcuca. Ĩĩ, nĩguo. Na kĩrĩa Ngai arumĩte ndũngĩrathima. Ndũngĩrathima ona Atĩ ũngĩtũra hau. nĩndakwĩhĩrĩria kĩru kĩa Ngai gĩtihagĩrio. Ĩĩ, Na kĩrathimo, nĩwona ta ũrĩa mũini wa nyĩmbo cia mataro inaga atĩ ngeithagia andũ mbia nĩ ithiraga. Ĩĩ. Citithiraga cia mũndũ mũrathime nĩ Ngai. Citingĩthira. I'm telling you, kĩrathimo kĩa Ngai Kĩa no kĩo Ngai. giki kĩrehaga ũtonga. Okay, Ũguo okay. gwĩ kĩngĩ. Ĩhĩ. Kĩrathimo kĩa Oh, nĩ kũheo kũrĩ nĩ mũndũ. kĩngĩ. Nĩ kũrĩ kĩngĩ kĩheanagwo nĩ andũ. Ona ũngĩenda andũ maracaria rĩtwa na iũndũ. Ĩni, ũgakora mũndũ no matũhũhũ araria No na Simon gwĩka Ngai sarakasi. akũrathimĩte Nĩguo. ndũngĩrumĩka na ndũngĩharũrũkio nĩ mũndũ. Ona ũmageithie kana wage kũmageithia nĩ mathina kũu gĩtingĩthira. Atĩ geithagia andũ mbia Mbia nĩ nĩ ithiraga ithiraga. cia kĩrathimo kĩa Ngai itithiraga Ĩĩ. na itihukaga. Nĩguo. Tũtigũkĩeheria rĩandĩko rĩrĩ rĩ thimo atĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩo gĩ gike nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na Nĩguo. Na gĩtiongagĩrĩra gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. maithori. Na gĩtiongagĩrĩra kĩeha. Wakĩnjĩra nĩ gĩgũthira nĩ kwaga kũgeithia mũndũ nĩ gĩtingĩthira. Atĩ rĩu atĩ Itingĩthira. Atĩ rĩu Ngai ndangĩhe kĩndũ ũguo acoke anjokere. Ndangĩgũcokera ona kĩheo. Nona ũguo twĩtĩtwo tũhunjie. Ndaona ingĩgwa no ndĩrĩhunjagia ona ndĩ kĩrabu. Nĩguo. Na ngaribacũkũria mũno ngathioma tondũ nĩ kĩheo. Ngai akũheire. Kĩrathimo kĩa Ngai Saimo angĩkũnyitithia ũguo. No ũkuire. Nĩguo. Gĩtingĩthira. Tondũ nokĩo giki kĩrehaga ũtonga. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrehaga ũtonga. Irathimo ndũkanahenio nĩ mũndũ atigeithagia andũ ona wage kũmageithia ona ũmahurĩrie rũkũngũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai no Ngai agũtungire. Nĩguo. Wĩtukanĩtie no mũndũ angĩkũne kĩrathimo gĩake nĩoyaga. No Ngai no kĩa Ngai no wĩtukanirie. No wĩtukanirie. Agũtunye. Kĩrathimo kĩa ndwaigua nokĩo gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Nĩguo. Nona thaa ici kũngĩguũrio andũ mawete irathimo ciao atĩa. Nĩguo ngĩmaka angĩ marutĩte nginya first born ciao. Nĩguo rĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩ kĩrathimo kĩna kĩeha na maithori. Kĩna kĩeha na maithori. Ndũkamakio nĩ mũndũ thaa ici atĩ nĩarathiĩ na ngari ndungu. Ũngĩ araneanire mũrũ wa nyina. Nĩgetha atonge no kĩa Ngai. Nĩguo. Nokĩo gĩtarĩ kĩeha. Amen. Nĩkĩo tũrathiĩ nĩkĩo na maguta ona makinya 350. Ndũra complain. Ndũngĩ complain nĩ Ngai no arakũhe tondũ nĩwe ũkũhete ngari. Kĩrathimo kĩu gĩkĩrĩ kĩa Ngai gũkĩrĩ hĩndĩ ndetagĩrĩra matatũ ĩkinyie 30. 30 bob ndaithia stage 8 ngeterera ĩkinyie nginya mbaũthi ka wa ngware. Na rĩu ndingĩeterera tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na gĩtiongagĩrĩra kĩeha. Saimo kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũmaga mũndũ anore ona atarĩte. Nĩguo. You just ũkaigua gũthigi. Niĩ ndĩrakĩmakire mũno ngĩgiria thigino mũthenya ũngĩ. Niĩ hunjĩtie mĩaka yothe itarĩ ndakua ngacibu. Nĩguo. Na rĩu thaa ici atĩ nĩ niĩ njĩkaga thigino ũguo. Kwĩ kĩrathimo kĩa Ngai ona gĩa kwagĩrĩrwo. Nĩguo. Arĩa ndĩmendete ndĩmaheaga ũgima wa mwĩrĩ na makagĩrĩrwo nĩ gĩa kũrĩa ona magakũmĩrwo mĩrimũ mĩũru. Ngai arĩtie, Ngai ndambakagia ũndũ atarĩtie na nĩkĩo ũrona anabii maheni makĩboci Ngai atĩ nĩ Ngai wariri na ti Ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa Ngai aragia. Ũkaga kũhinga. Ndũngĩhinga. Nĩguo. Na he kaũndũ kangĩ ndĩronire rĩrĩ Pastor Joyce. Mũndũ akarora rĩngĩ ta rĩu ũguo nona rĩu nĩ ithuĩ ndĩroka mĩtambo-inĩ. Rĩngĩ mũndũ akarora kaũndũ kararirĩti na ũndũ ũcio agakũrathĩra. Na nĩ aramenya nĩ kaũndũ karĩkĩka. Ũcio nĩ ũbuthi ndũbatiĩ gũtinda. Nĩwona rĩu andũ maratirikwo na kaũndũ ta kau. Nĩwanyita? Atĩ ũkoiga nĩ Ngai. Arabu andũ aya mahunjio marĩa me matukũ maya rĩ nĩ mara confuse ũnabii na word of knowledge na maga confuse word of wisdom. Ta rĩu anabii arĩa marĩ a tene rĩ, ta rĩu tũngĩkũra nĩ twakorire Wairimũ. Na Margaret nĩ ahonagia andũ. Reverend Wairimũ nĩ arathaga ũndũ, ta rĩu nĩ arathĩte bomb blast na ndatindirie agĩũka mĩtambo-inĩ kuga ũrĩa ndĩrathire nĩ mũraiguire nĩ kũrahingire bomu nĩ ĩroigire. Anabii acio matiokaga kwĩgatha tondũ maimanĩte na Ngai. Na nĩ ndĩriragĩria gũtuĩka we nĩ ũranyitithi mwaki mũno. Ũrenda kuga rĩu atĩ agĩrĩirwo thiĩ mĩtambo-inĩ yothe. Nĩ ithuĩ ndiamwĩrire. Ndangiuga. Ĩkĩra gakiripu kau andũ mone. Nona ũrĩa mũndũ ũrĩa ugaga ũguo ndakoragwo e mũnabii wa Ngai. Akoragwo e mwethi. Nĩ broker iria ngwĩraga nĩ mũkakara o wa kawaida. Kaũndũ kanini ũguo gekĩka. Nĩ ithuĩ ndiamwĩrire. Nĩwona ta rĩu Simon wona niĩ na ti kwĩgana. Nĩguo. Niĩ nĩ andũ aingĩ mũno hete ũhoro na ũkahinga. Na ndakwĩra nĩ ngũkũrehere rĩ. Ona nĩ wangwetera. Yes. Mũndũ ũcio tũtiũaine. Ona mũthenya ũmwe nĩ ũgeta Pastor Mwangi. Ũmwĩre ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩririe. Thakayo. Na ngĩmwĩra na nĩgetha wĩtĩkie Ngai nĩ egũkũruta itindo-inĩ ũmũtungate rĩ. Na Mwangi nĩ aregaga tondũ na nĩ mũndũ mwĩnyihia mũndũ ũcio wa Ngai. Ngĩmwĩra Pastor Ngai anjĩra nĩ ũkũmũtungatĩra. Nĩguo. Na ume itindo-inĩ nĩ ũgũteithia generation ĩno nini. Na nĩgetha Ngai wĩtĩkie Ngai nĩ agakũbaki rĩ. Ndũgecture-inĩ. Nĩguo. Ndũgeka atĩa? Na nĩ ma Mwangi. No kamwĩta ũmũrie kana ndiamwĩrire ũguo. Apikĩire hĩndĩ ĩrĩa kwarũrĩte mũno hĩndĩ ya corona. Nĩguo Ngai ekaga. Nĩguo. Nĩ ndamwĩrire. Nĩguo. Na ndakwĩra hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩre wa mũciĩ ona ndahithaga nĩ aragia ndeto icio. Kanitha-inĩ nĩ gũkĩte mũndũ wĩrĩtwo atĩ ena mũrimũ wa ngothi na nĩ mũru mũno angarute mbia cigana mwatumia ũcio ahana kairĩtu thaa ici. Ngĩmwĩra Ngai nĩ egũkũhonia. Ndingĩkĩmũihũrĩtie mĩtambo-inĩ ĩhũre kakara nake. Ngai nĩ aragia Simon. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa Ngai atarĩtie ndahingagia. Ndahingagia. Na akorwo kwĩ mũndũ ũrathĩirwo haha nĩ mũndũ Ngai nĩ ageka na ndarĩ eka na ũkĩrwo thutha wa thikũ 7 cokeria mũndũ ũcio cioneki icio ciake citiimanĩte na Ngai. No mwĩre ndũkanakũhũrĩre thimũ. Atĩ ũkũheaga mũndũ arahũrĩrwo thimũ. Agererwo atĩ ũranjĩra atĩ he mũndũ ũkũhũragĩrwo thimũ nĩgetha tũthome kiugo. Ũrĩa wahũrirwo akĩrwo nĩ agũkua. Ahũrirwo thaa 10 cia ũtukũ. Nĩ akuire. Agĩũkĩrio. Akĩrwo nĩ ũgũkua. Na Ngai auga. Na aroragwo nĩkĩ? Ngai nĩ mũrakaru. Nĩkĩ? Nĩ ũgũkua. Anga na mwana waku wĩ gũkũ. No nĩ rĩu nĩambĩte nĩ marangagia. Nĩ marangagia. Rĩu akerwo arute igongona rĩa kĩndũ 200,000. Rĩa kũrũgamia gĩkuũ. Rĩu nĩ niĩ ahũragĩra tondũ nĩ anjĩrĩ ndoragĩra. Akĩnjũria fulani, akĩmwĩra ndũkagerie kũruta ũndũ ta ũcio. Ũkĩmũteithia tondũ nĩ ũĩ Ngai. Ndũgeke ũguo. Simon Ona wekire hanini. wega. Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno. Rĩu andũ nĩ mahenagio na maũndũ ta macio. Ndũngĩrũgamia gĩkuũ, tondũ Ngai angĩbanga gũkũraga nĩ ũguo harĩa ngirabu yaku ĩgũthirĩra, harĩa harĩa mwathani atuĩte nĩho ũgũthiĩra, noho ũgũthiĩ. Ĩĩ nĩguo. Ndũngĩrũgamia. Ĩĩ. Ngai akĩrĩ mũthuri. Nĩguo. Aca, Ngai atua nĩ ekũrĩ ũkũrĩki rũgendo nĩ ũkũrĩkia. Nĩguo. Ona wĩrwo atĩ no ũkorirwo no wĩyarĩrĩirie. Ĩĩ. Gũtirĩ njamba yerĩtwo ĩtũmanĩrwo mũnabii nĩ ĩgũkua. Nĩguo. Nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmaga tene Etagwo Ezekiel. Ĩĩ, Ĩĩ. ĩgĩthaithanĩrĩra, Ĩgĩthaithanĩrĩra. ĩkĩongererwo mĩaka ikũmi na igana. Ĩtano. Na njamba ĩyo mĩaka ikũmi ĩyo na ĩtano na yarĩ mĩũru mũno kuongererwo. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩkire maũndũ moru Moru mũno mũno. Nginya ũkarigwo nĩkĩo ũrona Ngai nĩ eriraga kwambararia rĩngĩ mũndũ acoke athũki gĩthomo. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ ũrĩa Ngai arĩtie, Simon, nĩguo ũkinyanagĩra. Ũrĩa Ngai Ngai arĩtie. arĩtie. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa Ngai atarĩtie, he will never back. Nĩguo. Kĩndũ gĩtaimanĩte na Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo bũrũri tũkinyĩte hau, andũ mahenetio, matiramenya ũhoro wa ma wĩkũ. Ĩĩ, nĩ No ma. ũhoro wa ma wĩ haha. Wĩ maandĩko-inĩ. This is the manual, atĩ nake Ngai akĩng'ethera Sara. Nĩguo. Tathoma na ũigue, nake Ngai agĩka ta ũrĩa erĩte ũ. Sara. Ĩni, tondũ nĩ Ngai woigĩte. Ĩĩ, No nĩguo. nĩ ũraigua Iburahĩmu haha nĩ mũndũ mũkũrũ ũtarĩ na megutha. Mũkũrũ, No biũ. tondũ Ngai nĩ arĩtie rĩ, akĩhingia. Ngai angĩaria ndaroraga ũkũrũ. Nĩguo. Ngai angĩaria nĩ egũkũrathima, gũtirĩ kĩndũ atangĩkũhe. Ĩĩ, Caimũ, Ngai angĩkiuga we mwenyewe, ona ũtaragũbatara mũnabii, nĩ wandungatĩra, andũ nĩ mamenya kiugo gĩakwa, building ĩno Ĩĩ. nĩ ngũkwĩhokera. Na mũndũ ũciarĩrio nĩ Ngai, Ĩĩ, Ngai nĩguo. anjĩra ngũnengere gũkũ tondũ nĩ ũrarĩrĩria ũ Ngai. Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Nĩguo nĩguo. Yes, he can do anything. Nĩguo. Simon, ngoragwo mbita na anabii a maheni tondũ niĩ Ngai anjarĩirie ndĩ kĩrĩma-inĩ akĩnjĩra kanitha twĩna mĩaka ĩyo, ũũ nĩ wa kau Ĩĩ. na tũtiĩkaga thoko. Nĩguo. No ti mũtugo wa CFF. CFF nĩ gwĩkagwo thoko, no niĩ anjĩrire ndũkaneke thoko, nĩnga provide Ĩĩ. wĩra-inĩ wakwa. Nĩ wanyita, Simon? Ĩĩ. Ndikaneke thoko, Ngai nĩ akaka atĩa? Nĩguo Nĩ nĩguo. aka niĩ Na rĩrĩa ndarĩ akũima. ndarĩ anyuma. Nĩguo. Nĩguo. Na ndarĩaga kũnjiguĩra tha, na tũtirĩ twerwo atĩ tũtirĩhĩte nyũmba. Nĩguo. Na no agatũhe kĩgongona. Ĩĩ, nĩ So ma. Ngai nĩ mwĩhokeku. Niĩ andũ mananjĩhokera nginya indo ciao, nginya title deed Nĩguo. nderwo ngũrehere. Ehe. Yes, tondũ nĩ Ngai waririe. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa Ngai atarĩtie ndaumaga thutha. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, Simon. Okay. Tarĩkia maandĩko mau, tongwenda tũthome rĩrĩ rĩ haha. Ĩhĩ, kana ndĩrĩcokere rĩothe o rĩmwe? Cokera Kana rĩngĩ. Nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa aigĩte. Ĩĩ. Ningĩ Jehova agĩgĩka Sara o ta ũguo arĩtie. Tondũ nĩ aigĩte. Ĩĩ. Agĩka Sara o ta ũrĩa ĩkĩte atĩa? Ĩĩ, ũguo Ũguo Ngai arĩtie. oigĩte nĩ ekaga mũndũ ũrĩa aigĩte. Nĩguo. Ĩ atoigĩte Ndangĩka. Ndangĩka. Nĩguo. Ũguo nĩ kũrĩ na hunjia maraigĩrĩra Ngai genyo. Ĩĩ. Atĩ Ngai anjĩra. Nĩguo. Ngai anjĩra. Rĩu tũteithie mwĩroreri witũ, tũmwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũrona ndwakinyanĩire nĩ pasta wa gũkenagia. Ĩ rĩrĩ. Ehe. Ĩ ta rĩu mũndũ ũyũ rĩ, Eh. nĩ erwo, Nĩerwo, akũhota atĩa gũkũrana ti ũhoro waumĩte kwĩ Ngai? Ũndũ wa mbere, mũira wa mbere nĩ thĩinĩ we. Ndũngĩhenia caitani Nĩwe. na ũhenie Ngai na ngoro yaku. Nĩguo. Mũira wa mbere nĩ ngoro yaku. Cai, mũndũ ũrĩ wahenio nĩ mũndũ, ũkaigua mũndũ nĩ tũcũrĩ twa kũmahenia arakũhe? Ah, ona ũmenyaga tene Nĩguo mũno. ũbati kũmenya. Nĩwona Nĩwona ũndũ, nĩwona Ngai akĩaria, nĩ tũrĩũka kũbundithia andũ ũrĩa Ngai aragia. Wambaga gũtuĩka confused thĩinĩ waku. Nĩguo. Na pastor nĩ ekũhe ũndũ kũndakaria, na pastor nĩ ekũhe ũndũ kũngenia. Ona kwanyu taru ngũcoki thutha hanini, rĩrĩa waheaga story ũrĩa mũthĩ athire rĩ, wanjĩraga nĩ waiguithĩkĩte. Biũ. Ũkĩnjĩra na nĩ njiguithĩkire, the yahota kwaga gũkĩra. Ĩ. Nĩ ndĩmĩtwarĩa wega, no wakoma waigua thĩinĩ waku nĩ egũthiĩ. Nĩ ũrona he Ĩyo kĩũndũ. akĩrĩ thamiri ĩ muoyo. Nĩguo. Ũbatiĩ mũndũ akũrathĩra akwĩra Ngai nĩ egũkũrathima rĩ, ũigue nĩ njetereire kĩ. Nĩ ũraiguithĩka. No ndũngĩnjigĩrĩra kĩrathimo gĩtarĩ ho. Ĩ nĩguo. Yes. Okay. Ũbatiĩ kũigua confused thĩinĩ waku, Ngai nĩ ekũnjerera. Ona Sara nĩ arĩ mũharĩrĩku thĩinĩ wake. Ĩ nĩguo. Nĩ arĩ mũharĩrĩku. Na ũngĩtuĩria rĩu aya mekuo rĩ, aingĩ marathanagĩra o maũru. Na tikuo maandĩko maroiga. Ĩ. Tũbatiĩ Wakora mũndũ arakũrathĩra o maũru. Ĩ nĩ atĩ nĩ ũgũkua. Biacara yaku nĩ ĩgũthira we. Ĩthire nĩkĩ? Ĩthire nĩkĩ? Ĩ. Ngai no ũrathimanaga. Nĩ Ngai. Ĩ nĩwe pasta ndangĩkũrathima, no Ngai akwambararirie. Ĩ nĩguo. Kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩruma. Nĩguo. Ndangĩũka ige atĩ angĩkorwo nĩ ũrumĩtwo, let me tell you, Ngai ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weka study ũhoro wa Ngai. Ngai nĩ ona kwĩna maũndũ ta ũrĩa tũkwaragia nawe ũhoro wa ũthamaki wathira wa mũndũ. Nĩguo. Ngai ona ndatindanagĩrĩra ũhoro ũcio. Ehe. Aweherera. Nĩ Nĩaweherera. Nĩguo. Tondũ ndarĩ ambaki ũndũ ũtaimanĩte nake. Ĩĩ. Ona gũkĩrĩ ahunjia maraoparĩti na meciria mao. Very true. Mehereirwo tene mũno nĩ Ngai. Oh. Nona bũrũri wa Kenya ũrĩa andũ maraiga kwĩna thĩna. Ĩĩ. Gũtirĩ na thĩna wĩkuo. Ehe. Akiri revival rĩu yakĩti kĩbiriti gũkĩrĩ na thĩna na nĩguo revival ĩyo yũkire. Ehe. Gũtirĩ na thĩna kĩrĩa gĩkuo nĩ Ngai arehekera mũhaka. Nĩ tũgũthoma. Nĩguo. Nĩ gũkũgĩa na mũhaka wa andũ arĩa matungataga Ngai na mana roho Ĩĩ, na nĩguo. arĩa macaragia nda ciao. Nĩ Okay. mũhaka ũrathondekwo. Okay, okay, Ĩĩ, okay. Ĩĩ. broker nĩ ikũmenyeka na andũ ũhoro wa ma nĩ mekũmenyeka. Ĩĩ, No nĩguo. nginya tũmenyane na Ngai ũmĩtaũkwo nĩ Ngai. Simon ona ũngĩmenya Ngai Ĩĩ. ndũngĩticwo nĩ maũndũ mau. Ta rĩu we Nĩguo. wagaga kũmaka tondũ nĩ ũĩ Ngai. Tondũ nĩ njũĩ Ngai. Mũndũ arakũrathĩra ũru nĩkĩ? Ona niĩ he Aragwathĩrĩria ũru ũrandathĩire nĩkĩ? ũru. Ĩĩ, No rĩu andathĩra rĩ, Ĩĩ. nĩ njĩra aretha ya gũka mĩtambo-inĩ. agakũrathĩra ũru nĩkĩ? Anjĩrĩte rĩu mĩtambo ĩno yanyu nĩ ĩgũthira. Ĩninwo Na nĩkĩ? Atakĩrĩ we nĩ ndĩrenda wamĩambĩrĩirie. nyambe njũke heane ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Rĩu tũikarangĩte agĩcoka akĩndũmĩra message akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ko tangĩhe tu time onakorwo no mũndũ ũmwe ũkweheria hau njũkage. Ona ndiamũcokeirie Ena message. wara wa ngoma. No na nĩ wararĩ naguo. Simon nĩgetha wĩtĩkie kiugo kĩa Ngai kĩrũgamaga tene na tene rĩ, Nĩguo. neno la Mungu linasimama milele. Ĩĩ, nĩguo. Gũkũ ndwahingũrĩte tondũ nĩ warathirwo nĩ ndũmĩrĩri wareheirwo. Aca ti ndũmĩrĩri. Nĩ hakiri Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Wambĩrĩria ũndũ ũrĩkũ? Nĩguo. Na rĩu ũndũ ũcio mũndũ angĩũnina na njĩra ĩrĩkũ? Ĩ nĩwe ndangĩhota kũũnina. Ehe. Angĩũnina atĩa na ndakĩwambĩrĩirie? Nĩguo. Ta hingũra hau Isaia 40 mũhari wa 8. Isaia? Niĩ Simon nyendete rĩrĩa tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ nĩ ma tondũ nĩ kĩrabaki maũndũ macio Ĩ, mothe. yes. Kiugo kĩa Ngai kĩ bata mũno. Ĩĩ. Isaia 40. Isaia 40. Ehe. No tũrathiĩ wega. Tũthiĩte wega mũno. Isaia 40 mũhari wa 8. Mũhari wa 8. Okay, okay, okay. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ gĩa tene na tene. Nĩ Amen. mũndũ ndangĩũka kũndathĩra ũndũ ũrĩa ũtaimanĩte na Ngai. Ĩĩ. Yes. Isaia 40 mũhari wa 8. Tathoma kahora. Nyeki nĩ yũmaga onamo mahũa makahoha. Atĩ nyeki ĩgeka atĩa? Nĩ yũmaga. Nyeki. Ĩĩ. Ne, ona mahũa mageka atĩa? Makahoha. Ehe. No rĩrĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩgatũra tene na tene. Kiugo kĩau. Kĩa Ngai. Kiugo kĩu arakwĩraga nĩ ũgũthira nĩ gĩake. No akorwo mĩtambo ĩno ĩrũgamĩtio nĩ Ngai. Nĩguo. Na kiugo ũndũ wa kiugo gĩake. Ah, nĩ ngũhũra Ĩgũtũra mbica. tene na tene. Ĩĩ. Nĩ wanyita? Nĩguo. Vasi ĩyo nĩ ũrenda kũmĩhũra mbica? Ati kiugo kĩa Ngai yani in short Ĩĩ. haliwezi tingizika. Nĩguo. Neno la kweli litasimama milele. Amen. Kiugo kĩa ma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩeheria. Nyeki nĩ yũmaga Nĩguo. na mahũa makahoha. Ĩĩ, nĩguo. But the word of God kiugo kĩa Gĩgũtũũra Ngai tene na tene. Niĩ nyendete kiugo Saimo. Nĩguo. Na ũndũ wa kiugo nĩ thĩ Na yothe. nĩ ũngenagia mũno. Niĩ- Tondũ we nginya mũndũ ndangĩkwenderia guoya. Niĩ ndingĩgũra na nĩkĩo thũire mabroka macio. Akĩkamugire niĩ gũtirĩ broker ĩngĩnyinainia Ĩĩ. tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũũraga tene na tene. Ĩĩ, nĩguo. Kĩu kĩu ndathire nĩ ngũthira thire nĩkĩ? Ĩĩ. Gũtũũra gwakwa gũkĩrĩ na Ngai. Na nĩ ũramenya Na ningĩ maũndũ ndĩrathira- ndatirĩ. Ĩĩ. Wona andũ arĩa maninagwo Nĩguo. kwaga gũthoma kiugo. Ehe. Ta ũrĩa twaririe haha atĩ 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 nĩ ũkũhakwo maguta na matindĩkwo arathoma vasi ĩrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrũgamaga tene na tene. Ĩĩ, nĩguo. Saimo mahũa nĩ mekũhoha Ĩĩ. na nyeki ĩthire. Nĩguo. No kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa tene na tene. Gĩgũtũũra tene Ngwĩrire na Ngai tene. ndambakagia kĩrĩa gĩtaimanĩte nake. Ĩĩ, nĩguo. Ta thiĩ rĩrĩ Ehe. nĩgetha wĩtĩkie gĩtingĩtingizika Ĩĩ. Jeremia 1. Jeremia Ĩĩ, 1. ta thiĩ kahora. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, tũthiĩ kahora nĩgetha tũteithie andũ. Jeremia 1. Jeremia 1. Jeremia ĩĩ. Jeremia Watoka ĩmwe. Isaia, ĩtiguo? Ĩĩ, Jeremia yu hau thutha na nĩ weyo. Ĩno. Tũthome Jeremia 1 Ĩĩ. mũhari wa 12 wĩigue. Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie. Nona Saimo Ngai angĩkwĩrĩra ũndũ Ĩĩ, nĩguo. angĩhenania. Nĩguo, Ngai nĩguo. ti mũndũ. Jeremia 1 Jeremia 1 12. mũhari wa 12. Yes. Okay, okay, rĩu nĩho ndĩ. Nĩ nyamba gũ take time ũguo nĩguo nake ũrĩa agakorwo ahingũra. Ĩĩ. Ĩĩ, ibuku rĩake nĩguo tũgĩtwarane. Nĩgetha mũtwarane. Nĩgetha Ngai ti mũndũ ahe. Nona ũrĩa Ngai aigĩte. Ĩĩ. Saimo nĩkĩo ndaiga gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra nĩ ũrĩa Ngai oigĩte. Ĩĩ, nĩguo. No niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe nĩ ngariũkia. No nĩ njiguaga nĩ njĩtĩtwo na mwĩto wa apostle. Okay. Nĩ njiguaga rĩmwe nĩ ngariũkia mũndũ tondũ nĩ maandĩko. Nĩguo. No ũrĩa Ngai atuĩte Ĩĩ. noguo nĩguo kũhingaga. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, thoma wĩigue. Amen. Nĩndakũruta nja hanini ya topic. Nĩ ngũmakĩte hau. Nake Jehova agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, hĩ, ti itherũ nĩwona wega. Ti itherũ nĩwona? Wega. Nũ waria? Nĩ Jehova. Jehova kũingĩrĩra ũndũ nĩ ũthiaga wega. Ehe. Nĩ ũndũ niĩ ona niĩ rĩ ndũire njetereire ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩrĩa ngahĩka kũhingia kĩĩranĩro gĩakwa. Akahĩka kũhingia kĩĩranĩro. Ngai eranĩire nĩ ahingagia. Na nĩ kũhĩka no igua rĩrĩa akahĩka. Nĩ akahĩka. Tondũ nĩwe wĩranĩire. Nĩguo. Yes. Okay. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ihinda rĩa kerĩ, ngĩũrio atĩrĩ, nĩkĩ ũrona rĩu? Na niĩ ngiuga atĩrĩ, nĩ nyũngũ ndĩrona, ĩgũtherũkio nĩ mwaki, ũkũhuhwo ũrutĩtwo na mwena wa gathigathini. Nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, o ũguo taguo ũũru ũrĩa ũgakora andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ rĩ, ũkoima na mwena ũcio wa gathigathini. Yes. Oh, nĩ ũũru ũgoka. Nĩ ũũru ũgoka. Na Ngai iga nĩ ekũrehe ũũru nĩ arehaga. Nĩguo. Na Ngai iga nĩ ekũrehe thayũ nĩ arehaga. Nĩguo. No nĩ waigua kĩrwo nĩ kũhĩka ngũhĩka. Kũhingia uge wakwa. Nĩguo. Ngai ũndũ ũrĩa aigĩte nĩ ahingagia. Na Simon Ngai ti mũndũ. Ta humbũria rĩrĩ numbers ũigue Ngai ti mũndũ ahenanie. Na Ngai ndakahingia ũndũ atoigĩte. Nĩguo. Ũguo andũ aya tondũ nĩ makoretwo makiuga ndereirwo. Ta mũtumia ta ũcio ũrumanaga akaiga atĩ nĩ erirwo mũthuri wake nĩ akahona na ndegũkua. Ti Ngai woigĩte. Acemanĩtie na broker. Tondũ Ngai angĩkorwo nĩwe woigĩte nĩ ekũhonia mũthuri, nĩ angĩhonete. Na anga andũ matiĩtigĩraga Ngai tondũ nĩ mabatiĩ gwĩtigĩra Ngai. Niĩ itangĩgĩũka atĩ ngũrehere matũhũta macio atĩ ngwĩre Ngai auga na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngũgĩkorwo ndĩna guoya mũno. Gũtũruma ithuothe tondũ ithuĩ nĩ tũĩ Ngai aria nĩ ekaga. We wacemanirie na broker ĩkĩrĩa mbeca ciaku, ĩgĩkwĩra mũthuri nĩ ekũhona no agĩkua. Rĩu igaga atĩ pastor wote ni maumbwa Kenya, hawajaokoka, wote ni maraya, aca nĩ kũrĩ na matigari. We wacemanirie na broker yarĩ hũtu tewe ĩrarũgamagia gĩkuũ. Rĩu kwĩ broker ĩrarũgamagia gĩkuũ. Kĩu ũkũnjĩraga atĩ arute 200,000. Arũgamĩrio gĩkuũ. Ngai ndaingagĩrĩra maũndũ atarĩ thĩinĩ wamo. Nĩguo. Rĩu ngwendaga uge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũthome thĩinĩ wa Numbers. Numbers 23. Numbers 23. Nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga. Nĩguo. Saimo tũngĩruta gũthoma kiugo kĩa Ngai tũtingĩũra. Numbers 23 kwambĩrĩria kĩ? Kwambĩrĩria hau 19. Kwambĩrĩria 19. Ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie. Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie. Mũndũ no ahenanie. Na mũndũ no oige ũrĩa Ngai atoigĩte tondũ nĩ mũndũ. Ngai nĩ oĩ mũndũ ona nĩ oĩ kwĩna broker Ngai. Cingĩigĩrĩra maũndũ marĩa atoigĩte. Ngai ti mũndũ nĩgetha eke atĩa? Ahenanie. Ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Nake Ngai iga ũndũ ndericũkwo. Wega we hau we. Ti mũrũ wa Adamu nĩgetha ericũkwo. Simon ũyũ no ũnjĩrĩre kĩndũ wĩricũkwo. Ndĩciriri kwaga gũkũhe, nĩ ndiciriri ũndũ ũngĩ. Ndeciria ndona atĩrĩrĩ. Nĩ ngũte. Ndigũkũhe. Tondũ wĩ mũndũ. Nĩguo. No ti mũrũ wa Adamu. Ericũkwo. Nĩguo. Ũrĩa aigĩte no nĩguo Simon. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũcio wakwĩrĩire kĩndũ na gĩtiakinyanĩrire ndaiguĩte Ngai. Nĩguo nĩguo. Ndaiguĩte Ngai. Simon Ngai angĩkwĩrĩra nĩ akũheaga. Nĩguo. He mũtumia wathirwo nĩ Ngai. Akĩrwo ona nyonirie ndiũ kana nĩ kĩgoco anjiguire mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Akĩrwo arehe andehere indo fulani. Nĩguo. Na atĩ na tondũ nĩ aregete kũrehe nĩ aikarĩte mũno akagiragia mũthuri arehe mũthuri ũcio njĩra-inĩ ekĩra accident F46. Na kũgũrũ akĩrwo nĩ tũragiana akaimĩrĩrwo akerwo twara oya indo ici ciothe ũtware kanitha ĩrĩa. Na mabati maya mothe ũtware nĩmo makahũthĩka gwaka. Nĩguo. Nake rĩrĩa onire kũgũrũ nĩ kwainĩka rĩ nĩguo okire tondũ Ngai oiga nĩ oiga. Mũndũ no ericũkwo. Makĩiguithanĩria na mũtumia mabati ma tũkũheana kĩgongona fulani. Makĩricũkwo ũtukũ. Ngai akĩmaimĩrĩra na mũrurumo. Nĩ ngũkũraga. Twara. Ũguo nĩwe werwo. Nĩwe werwo. Nĩguo nĩ story nĩ aheaga. Ngĩmwĩra nĩ ndarĩirio nĩ Ngai ndikaneke thoko andũ nĩ magathwo marehe indo. Nĩ twaciamũkĩra tondũ nĩ warehe. Nĩ ndathĩtwo ũguo no ndiũĩ nĩ a makarukarukwo mare tondũ Ngai oiga nĩ oiga. Ti mũndũ ericũkwo. Akwĩra ũtware ũtware kana akuonie thĩna. Ũguo maũndũ marĩa mũndũ ũyũ erĩirwo akerwo nĩ akerwo ĩhĩ Ngai aranjĩrire nĩ egũkũhe nyũmba rĩu nginya ona nĩũĩ Ngai angĩkwĩra gacĩra nĩ kahingũkaga. Nĩguo. Ndũtecekaga. Erĩirwo na nĩ aranga nginya cia kũrĩheo araikara. O etereire Ngai nĩ aririe. Ndarĩtie nĩ broker yarĩtie. Nĩkĩo ora. Nĩngakũhe nyũmba rĩu, nĩngũkũhe nyũmba rĩu. Ndarĩtie. No na ngĩaria. Ũgĩkinya nyũmba ũgakorwo ũhingĩirwo. Yeah, ndarĩtie. Simon tuthome wega hau ũratho ũthome rĩngĩ. Ngai ti mũndũ. Ĩno nĩ ndari kana numbers. Yes. 23 kwambĩrĩria 19. I'm Ngai telling ti you. mũndũ atĩ ahenanie. Ngai ti mũndũ. Ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo Ericũkwo. ericũkwo. Oh, he? Hĩ, githĩ Ngai akiuga ũndũ na age kwĩĩka? Kĩu nĩ Ndangiuga kĩũria. age kũwĩka. Nĩguo ona kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo no nginya awĩkĩre hinya. Alichokinena lazima atimize. Nĩguo Ehe. atĩrĩrĩ, niĩ rĩ njathĩtwo ndathimane, nake arathima nake, ehe, nake arathimanĩte rĩ, No ngĩrukwo. niĩ ndingĩhota kũgarũra ũhoro ũcio. Nĩ ngũkwĩrĩte. Ngai mũndũ ndangĩgarũra Nĩguo. na ndangĩruma kĩrĩa Ngai arathimĩte. Ĩĩ. Niĩ njathĩtwo ndathime na ngĩrathimana rĩ, Ehe. ũhoro ũcio no nginya ũbuate. Ngai abuataga Simon kiugo gĩake nĩguo akĩhingie. Ndabuataga ndeto cia mũndũ. Nĩguo. Ũguo Ngai angĩgũtũma nĩ ekũndathima, ekũbuata ciugo icio na make sure nĩ wandathima, Ĩĩ, nĩguo. nĩgetha hagĩe ngũrani ya mũndũ Ehe. na Ngai. Nĩguo. Mũndũ no akwĩrĩre na ericũkwo, Nĩguo. no Ngai angiuga no mũhaka. Ĩĩ, nĩguo. Si ni lazima. Ngai no akiuge ũndũ na age kũhingia. Ndangĩaga kũhingia. Na rĩu mũndũ aragĩkũhe prophecy ninage mĩaka 3. Iye? Atĩ na ngĩmeheagwo thikũ he mũndũ wanjĩrĩte rĩtwo thutha wa mĩeri ĩrĩ rĩ, nĩ mekũhotana cira igoti-inĩ. No anjĩrire rĩu nĩ gũtunywo matunyirwo, wakiri oigire cira ũcio nĩ wathira. Na nĩ gũkuĩte andũ nginya na rĩu. Na arĩ kũrũgamia na nĩ arĩte kĩng'otore kĩa andũ acio. No ona broker icio. Rĩu ngĩmwĩra rĩu ũkwenda tũgwĩkĩre atĩa? Ngwenda cira ũyũ ũrũgame, tũkona indo citũ. Nĩguo. Tondũ nĩ mũndũ woigĩte. Ĩ Ngai no akiuge na age kũhingia. Ngai ndangĩaga kũhingia. Atĩ erĩtwo thutha wa mĩeri 3 cira ũgũtuo ũmavĩvĩ. No nĩ gũtunywo matunyirwo tondũ ti Ngai wekĩte atĩa? Na andũ maigagĩrĩra Ngai he Ĩĩ, igenyo. Ngai nĩ aragia. Magatũma nginya Nĩ Ngai thũire rĩu anabii a amenwo nĩ maheni andũ. na ngoro yakwa yothe. Ona kanitha-inĩ ndingĩrĩkia sermon ta magwetete. Tondũ Acio matũmĩte makuĩte nginya Ngai Ĩni, amenwo. makamenwo. Rĩu Ngai ta njĩra- akonwo ta hatarĩ ta njĩra ũhoti. mamu wao arakuire o metereire mĩaka nĩ mĩthiru ĩrĩ, ũyũ nĩ wa gatatũ, na mũnabii amerire cira nĩ wathira igoti-inĩ. Mamũnengere sacrifice. Ngai aroiguĩra andũ. Ona magĩthiaga rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ mũrwaru, nĩ athiĩ kanitha-inĩ atĩ athiĩ kũhoerwo. Ahoerwo akerwo atĩrĩrĩ, Ngai uga mũrimũ ũcio nĩ wathira, ona mũtikamũtware thibitarĩ rĩngĩ. Agathiĩ gũkua. Ĩĩ, magathiĩ gũkua. Tondũ ti Ngai ũkugĩte. Ti No Ngai Ngai ũkugĩte. angiuga, ũhonaga instant. Ĩĩ, nĩ ma. Kwĩ Ngai na kwĩna matigari. Ĩĩ, nĩguo. Kwĩna ona bũrũri ũthĩnĩtio nĩ anabii acio a maheni. Bũrũri ndũrĩ na thĩna. Nĩguo. Reke tũrĩhe thirĩ ũrĩa watigirwo. Ĩĩ, warĩhĩrĩka maguta nĩ mekũgwa na indo iria ingĩ nĩ ikũgwa. Nĩguo. Ũndũ ũyũ wĩ kũndũ guothe, tũtige gũthondeka nĩ kĩũndũ spiritual gĩkĩ. Ehe. Aca ti spiritual. Okay. Nĩ thĩna wĩkira handũ. Ĩĩ, nĩguo. Thirĩ warĩhĩka maũndũ nĩ megũthiĩ wega. We mwana waku aingatĩtwo thikũ cigana thukuru. Ona ndakĩrĩ Tũragĩakĩrĩria kuga kwĩna thĩna ũrĩkũ. Na ndũrĩ wararĩra. Arabu. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩa andũ moigĩte mataigĩte nĩ Ngai. Maandĩko nĩ maraiga nĩ gũkagĩa na waganu mwerũ twĩ matukũ ma mũthia. Ũguo rĩ, Simon andũ arĩa mehokete Ngai Nĩguo. na metagĩrĩra Ngai nĩ amerũhagĩri ciĩranĩro. Ithuĩ twetereire Ngai na twĩhokete Ngai. Na niĩ kwanja niĩ ndihokete araika acio meragwo atĩ atĩ ta rĩu he mũndũ ũrokire kanitha Wednesday aranjĩra atĩrĩrĩ, arirwo atĩ nĩ atĩ nĩ nyota ĩrathire, amwe nyota nini nĩ atĩ nyota ya mũgũnda wao nĩ ĩgũcoka. Ngĩmwĩra niĩ ndimiũĩ. No no akĩndarĩrie yathire atĩa. Ĩĩ, nĩguo. No nĩ akĩnjĩrire atĩ nĩ hena dalili, hena nyota ĩthire. Ngĩmũria nyota ĩyo nĩ Njata rĩu yokĩte destiny. mũkĩgĩa, ĩĩ, nĩ yokĩte mũkĩgĩa mũgũnda rĩ, nĩ nyota ĩyo nĩ mwamĩonete. No kwĩ maũndũ mangĩ andũ marerwo. No rĩu rĩ. Atĩ anga hena raini ĩtinirio. Ĩrĩkũ? Ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ twĩrĩgĩte kũhunjia nake, twathiĩ o hĩndĩ twanjĩrĩria gĩthomo akĩnjĩra atĩ rĩera nĩ rĩanyitwo. No no ũgũrũki. Pastor Joyce, mi ndiĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa, tondũ andũ by the way ndiũĩ kana nĩ gũkorwo mena illiteracy na Atĩ kiugo rĩera kĩa nĩ Ngai. rĩanyitwo kuma andũ magana mana, kuma andũ 50 ma drop moka 20, atĩ nĩ kwĩ mũndũ wanyita. Kũnyita Ngĩmwĩra kĩ? ũkĩhetwo hinya na wathani atĩ rĩera. Rĩkĩ atĩa? Anga, ndũigua atĩ anga nĩ yanyitwo. Ĩ, nĩ andũ mekĩrire maroho Na maya nĩ hinya. tũkwanjĩrĩria gũthiĩ live, tuone acio manyitaga angania. Ĩni. Tumuone nĩ acio makĩrĩte hinya wa kiugo kĩa Ngai. We ũranyita, ũramĩnyitĩra kuona ithuĩ tũtikĩmĩnyite maita matatũ tũhunjie. Na ithuĩ tũkĩrĩ na hinya nginya kũmakĩra. Ĩ. Atĩ anga hena mũraika ũkire, ithuĩ tũtiombarĩtaga na araika. Ũrĩthoma Jude, wone araika arĩa maharũrũkirio gũkũ thĩ rĩ, nĩo andũ acio matũmagĩra nao. Ogĩa cia njata nĩkuo marutĩte ndeto icio. Nĩguo. Tondũ maingatwo rĩ, Mokire gũkũ thĩ. Atĩ nĩ ndona mũraika fulani, ithuĩ tũoparĩtaga na Ngai wa Isiraeli, Ngai mũtheru, Ngai wa ma. Nĩguo. Ithuĩ Ngai ndũire. Ithuĩ ũhoro wa mũraika atĩ anga Mikaeli nĩ okire, tũtirĩ na wĩra wa Mikaeli, twĩna bata na Ngai wa ma. Nĩguo. Mikaeli nĩ akore arĩa mena mbara, ithuĩ twĩna thayũ. Nĩguo. No kĩrĩa gĩatũmaga Ngai atũmane thiĩ wĩre mũnabii fulani, mũthamaki fulani, ũmũtwarĩre ndũmĩrĩri nĩ ngũmũnina, tondũ Roho Mũtheru ndokĩte. Nĩguo. Rĩu tũtũmagĩra Roho Mũtheru. Tũtũmagĩra Roho Mũtheru. Nĩkĩ? Nĩguo. Ũrahenio nĩkĩ na wĩna Roho Mũtheru? Na niĩ reke Tene nĩguo ndũmĩrĩri ciatũmanagwo atĩ atĩ nĩ ũgũkua, atĩ anga kĩ, rĩu Roho Mũtheru nĩ okire. Hoya Roho akũguũrĩrie. Nĩguo. Yes. Roho wakwa Pastor Joyce. Wĩ sawa mũno. Ni kwanza nĩwona ingĩigua ndambia kũmena mũndũ. Nĩ. Nĩ wakira ũguo ũkambia ũkaiguaga ng'ania ndirenda ũhoro wake. Hena gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio. No ũkaigua nĩ ũramũmena. Ndũhe thikũ ĩmwe wone kĩũndũ kĩrĩa gĩkumbũka hau. Tondũ wĩna Roho Mũtheru thĩinĩ waku. Ĩĩ nĩguo. Tene nĩguo Roho nĩ okire. Rĩu aya mathiaga kwĩra mũndũ atĩ ndoka ũnyonere maũndũ, aronerwo nĩkĩ nena Roho. Roho agĩũkire. Nĩguo. Tene nĩguo gwatũmanagwo tondũ gũtiarĩ Roho. Nĩ wĩra mũthamaki fulani nĩ andakarĩtie na nĩ ngũmũni. Rĩu ũkĩrĩ na Roho. Ningĩ he kiugo ugire, Ngai ti mwaria ũguo andũ meciragia. Ngai ti mwaria mũno. Ona ũcio ndakoragwo e Ngai. Ngai ũcio ndakoragwo e Ũrĩ Ngai nũ. Kwanza ndĩra imagine ũigue mũgambo wa Ngai Pastor Joyce ũigue Ngai. Nĩ tũrĩũka kwaria ũigue maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, Ngai aragia rĩmwe kana merĩ, na aragia na ngwa na marurume. Aragia mũgambo wake. Gĩkũyũ kiugaga mũgambo wa Ngai ũhana ta ngwa na. Nĩ imagine atĩ Ngai nĩ akumĩrĩra rĩu akwarĩrie. Wega Isaia 66 ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩ nĩkuo gĩturwa gĩake kĩa magũrũ. Nĩguo. Gũkũ nĩkuo akinyithĩtie. Na rũigua nĩ omnipresent. Atĩ gũkũ nĩkuo akinyithĩtie. Nĩ hihi mũngĩmwakĩra. Nĩwaigua mũgambo wake ũhana ngwa? Mũgambo wiki. Nona marurume pua pua pua. Koragwo wĩ mũgambo wake. Sauti yake ni kama miamba watũranagia irĩma cia Lebanoni. Thauti ikamba. Thauti tu. Thauti aroaria haha atĩ tũigue mũgambo ona tũtingĩkorwo haha rĩngĩ tũngũ. Mũgambo wa Ngai ũngĩgĩceki nyũmba ĩno yothe akĩaria. Nĩguo. Atĩ anga nĩ raini ũcio nĩ ũbuthi. Raini ya andũ. Ningĩ Ngai nĩ arĩ protocol. Ngai ahĩtũkire Roho Mũtheru. Oka rĩu akwarĩria. We ndũrĩ ũramaka ũkĩrwo atĩ hena raini ĩroka ĩroiga hena nduma ĩroka, ĩyo nduma ndirimiũĩ. Atĩ nĩ raini ĩroka. Raini ya andũ. Ona no rĩguo raini icio nĩ irĩkũ, nĩ tũrĩcitharũria. Tondũ raini ya Ngai rĩ, raini ya Ngai nĩ ya thayũ. Raini ya Ngai ĩrehaga gĩkeno. Na raini ya Ngai ndĩonagĩra andũ maũndũ moru. Anabii mararathĩra andũ maũndũ moru nĩkĩ? Nĩ mararathĩra andũ maũndũ moru. Nĩkĩ? Na andũ rĩ, nĩkĩo Pastor Joyce nĩ ikorwo no wĩtĩkĩre. Ma please ũkage gũkũ kaingĩ. Andũ arĩa magũkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũyũ gũkũ. Ona twakinyĩria andũ 10,000 rĩ, nao mathiĩ makinyanĩirie. Matigacoka kwĩrwo he njata ĩthire. Na by the way, kwĩra mũndũ atĩ njata yake nĩ ĩrathire rĩ, ĩkoragwo ĩthiĩte nau. Tondũ nĩ ũrĩa wĩkaga ndingĩka. Nĩ tũrĩ. Actually, no na njata yaku gũtuĩka atĩ njata yaku ndĩngĩthiĩ, we ciĩko ciaku nĩcio cingĩtũma njata yaku ĩthire. Nĩwona? Yeah. Tondũ Ngai ndangĩ njata nĩ ĩthire. Atĩ nĩ ĩroirwo, amechukua nyota. Aratwara kũ? Na tũtiaciarirwo mũthenya ũmwe na ti twins naniĩ. Ndangĩoya. Ndangĩoya. Kĩrĩa Ngai ĩgĩte nĩ gĩakwa, nĩ gĩakwa. Kĩrathimo gĩakwa gĩtingĩgaywo nĩ mũndũ ũngĩ unless ndĩrekererie. Nĩguo. Yes. Kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ rĩrĩ Pastor Joyce. Githĩ tu ndwathoma haha Ngai angĩrathima gũtirĩ ũngĩruma. Gũtirĩ ũngĩruma. Na rĩu njata yaku ĩragĩthiĩ nao. To ũkĩrigirwo. Nĩguo. Werigwo nĩguo ĩgũthiĩ. Kĩrathimo gĩakwa, nĩwona kĩrathimo kĩa mwanake ta ũyũ ũratuoya haha, gĩtingĩthiĩ na mũndũ no agire kwĩmenya. No agire kwĩmenya. Very true. No agire kwĩmenya. Gĩthiĩ na wara. Gĩcenjanio ta kĩa Jakubu. No wemenya njata yaku ndĩbatiĩ gũthiĩ. Ũbatiĩ kũrũgamĩra. Warathĩrwo maheni ũkera mũndũ nĩha. Njonia. Ũkarĩ nyonia nĩ haherirwo atĩ ũrume mũndũ. Ni kwanza nĩguo njĩraga mũndũ. Ithuĩ twĩtĩtwo tũrathime, maandĩko maiga ndĩtĩtwo njĩke atĩa? Nĩguo. Ndathime. Ndwĩtĩtwo ũrume. Ta rĩu he mũtumia wahũrĩirio ũtukũ na ndakwĩraga arĩrĩte mũno erĩtwo atĩ ndona ũharaganĩte anga ngaf, ndona ũrĩpĩtwo anga nĩ andũ aigana, ngĩma ndũkũrĩpwo. Mau nĩ maheni. Ũrarathĩra mũndũ nginya kũrĩpwo. Twĩtĩtwo tũrathime Simon. Na tũtiĩtĩtwo tũrumie andũ. We are called to bless people. Nĩguo. Mathegeye ndaima gũkũ njuge Simon kĩrĩa gũkũ gũtararĩ kũgĩe. Twĩtĩtwo tũrathime na ti kũruma na andũ. Waruma mũndũ rĩu weteithia nakĩ? Gũtirĩ mwĩto wa kũruma. Nĩguo. Twĩtĩtwo tũrathime. Tondũ Ngai witũ nĩ wa thayũ na nĩ mũrathimani. Ta thoma rĩandĩko rĩrĩ wĩigue kũrathima nĩ kwega ĩ. Psalms 33 mũhari wa 4. He ka incident ngũkũhe, Pastor Joyce, wone andũ aya harĩa mahĩngĩcĩirwo. Ta rĩu niĩ he mũndũ wandathĩirie atĩrĩrĩ, ndarĩ na subscribers kĩndũ tuge 45,000. Akĩnjĩra thutha wa mweri ũmwe nĩ gũkorwo ũkinyĩtie subscribers 50,000. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio nĩ kũndathĩra ndathĩra kana nĩ kuona arona? Nĩ kuona arona. Nĩ to mũhaka. Na arona ũrĩa Ngai areka. Nĩ gwĩtagwo gwĩkĩra mũndũ hinya. Ĩtikũ no rĩu anjĩra atĩ nĩ Ngai wauga, Ngai auga, Ngai aranjĩrire. No we nĩ waiguire nĩ maheni. Ndamũririe atĩrĩrĩ, ona ũngĩkĩrora platform ĩno rĩ, nguonie nona o mweri ũmwe nĩ ndĩrakorwo hotete, Ngai nĩ andeithĩtie, nĩ ndĩrakorwo ndĩna subscribers ngiri makĩria ma 5,000. Rĩu ngũti kũratha waratha, we nĩ gũ-confirm ũra confirm ũrĩa gũgũthiĩ. Ũguo rĩu andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ, mũndũ akarora maica maku ũguo. Ta rĩu rĩthĩ kanitha-inĩ kwanyu nĩkĩ mũreka thaa ici? Akamana raisi ũrĩa Ta rĩu tuge nĩ mũraka kanitha, Ngai agoka haha agakwĩra, mũndũ agoka agakwĩra by next year Ngai nĩ agũkorwo akũhete kanitha handũ ũrĩthomagĩra, na already nĩ wambĩtie process ya nĩ gwaka araigua kanitha. Nĩ gwaka tũraka. Rĩu nĩ kũrĩ andũ matwaragĩrwo ndũmĩrĩri ũguo akauga, "Hĩ, Ngai nĩ araririe." Nĩũĩ na andũ nĩ metuĩte anabii mũno. Mũno. Andũ nĩ metuĩte anabii mũno. Nĩ ndakũhe mũhiano wa mũnabii. Ithuĩ ta rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya ndũrĩ anabii aingĩ ũguo. Ndũrĩ. Ndũrĩ. Wĩ anabii anini mũno. Na arĩa matũhe na matũhe ũhoro maticokaga gũtinda magĩtwĩra nĩ moigire. Maratha atĩ mwaka ũrĩa ũgũthiĩ rĩ, ndacokaga ho rĩngĩ. Ĩ Nĩ agathiĩ ta rĩu maũndũ ũndũ-inĩ. marĩa wairi, ona bishop witũ nĩ arathaga bũrũri ũrĩa ũgũikara. Na nĩ he hĩndĩ arathire na Na akĩratha mũno ndatindaga ũhoro hau wĩgiĩ akiuga nĩ mũrona nĩ ndĩroigire. Ũhoro wĩgiĩ aini, akiuga nĩ Rĩu nĩ ũrĩ wa mũigua rĩngĩ agĩtindĩrĩra Ona ndarĩ aria ũndũ ona nĩ ũcio rĩngĩ. kũmarathima anjĩ atwĩraga atĩrĩ, marehe marathimwo. Na niĩ ndanatwara andũ aingĩ mũno gĩkundi. Marehe marathimwo to matingĩrathima nĩgetha makinyũkie. Ndũngĩtinda ũkĩmuona mĩtambo-inĩ Harrison Archbishop ũrĩa arathire nĩ kũhingĩte. Ĩ nĩ muona nĩ kũhingĩte tondũ ti wa wana, nĩ mũthuri araratha ũrĩa Ngai arenda. Na ndaria ndeto ta ici nĩ ũkũigua mũndũ akiuga nĩ ahũrirwo. Mũnabii ũkomaĩte na ũkinyanĩire, mũnabii aliyekoma ndarutaga ũtungata wa gũkenia andũ. Arutaga gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Bishop wakaga mwĩrĩ wa Kristo. Aini tũcokerere Ngai nĩgetha Ngai atwambararie. No nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra wa kuonwo nĩ andũ na wa gũkenia andũ. Na acio nĩo njĩtaga broker. Ta rĩu nĩ ũhoro ndiraheana niĩ ngenie mũndũ. Nĩ mwĩrĩ wa Kristo wakĩke, ndikanekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Rĩu Niĩ ndinoka gũkenia mũndũ haha, ndoka kũmwĩra Ngai ndahingagia kĩrĩa toigĩte, ambakagi kĩrĩa arĩtie na kĩmbakagwo nĩ mandĩko. Akĩra Sara nĩ ngakũrathima na agĩka ta ũrĩa eki Augĩte. Ĩĩ, akorwo he mũndũ ũkũhete ũrathi na agakũhe mahinda na ndũhingĩte, nĩ wake. Ũguo rĩu andũ aya Ũguo nĩ nĩ magekĩrwo Kristo. ihiga rĩa gĩthĩi. Mũno. Ona andũ aingĩ matikona Ngai nĩ kũhenania kwanja mũndũ ũigĩrĩire Ngai kĩgenyo. We ũraigĩrĩra Ngai kĩgenyo nĩ mũrikagwo no noigua mũgambo wake ũhana ngwa na marurumĩ. Ona ti kaba Ũcio ona ngũigĩrĩre kĩgenyo. Atangĩkĩenda gũcira angĩkorwo nĩ ũngĩnjigĩrĩra Kwĩ kĩgenyo. ciana, ũigua rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma cia ũthamaki, ti andũ a mũgithi. Cai mũkũrũ mũndũ nĩ mũhonoku nĩ arũgamĩrĩre Ngai nona niĩ niĩ ndiĩtĩkĩtie. Ta rĩu kanitha he mwanake ũrahonokire na arahũraga etagwo Ndũng'ũ wa keyboard, arahũraga keyboard kĩrabu na nĩ arathũkũmaga mũno nginya nja. Aranjĩrire arerirwo nĩ Ngai tondũ mĩeri 3 ndeteithĩtie na mbia icio oke ahonoke. Ndĩramwĩra Ngai ũcio wa gũkũhonokia nĩ egũkũhe mbia. Nĩ kũragĩa mũhaka na nĩ tũrĩrĩkia na rĩandĩko rĩu. To mũhaka atĩ tondũ wĩna rĩtwa ka MC kĩrabu, to mũhaka wĩna rĩtwa rĩa kũhũra keyboard ũkahũre keyboard kĩrabu. We nawe karĩa wĩikorwo ho ndũthi kanitha weterere Ngai kuo. No mũhaka ũthiĩ ũkahũre keyboard kĩrabu nĩgetha atĩ ũtuĩke nĩwe cerebu kũu? No mũhaka atĩ tondũ nĩ ũrahitire CD ũine nginya kĩrabu? Niĩ ndiĩtĩkĩti maũndũ mau. Na nĩkĩo wonaga ndiguanaga na andũ aingĩ. Mũndũ nĩ akindĩri kĩgongona-inĩ arĩ ekuo. Nĩ ma tondũ Yani we gĩtikaga nĩwe ikorwo ho. Nĩ kĩrĩ providaga. Atĩ tondũ atĩ Caimo atĩ nĩ watuĩka cerebu haha tũtikaria, gũtirĩ kũndũ ũtekũina. Wĩitagĩrĩrie njohi ũguo atĩ wĩ kũu na kĩremba atĩ Ta imagine cio nĩ wa ũinagĩre arũme, andũ kũu Tiga marĩtwo gũtwara gĩthomo kũrĩa gĩtagĩrĩire. Nyĩmbo Rwĩmbo ciaku rwa Zayuni. mambagie gwĩ no no ũrĩa mainaga Mĩtugo mĩũru. Rwĩmbo rwa Zayuni nĩ rũtige kũinwo kũu. Nĩguo. Nĩ rũinwo kũrĩa rwagĩrĩire. Tondũ Ngai ti mũndũ ahenania. Ngai angĩkũrathimĩra gĩthomo-inĩ, ikara gĩthomo-inĩ. Amen. Yes. Nĩma nĩma. Nĩ kũragĩa na mũhaka. Rĩu ndeto ta icio nĩ kũigua ũrĩa ikũrehe ngahĩha. Ĩ, Rĩu nĩ ona ciarehe- atũtigithie, nĩ atũtigithie. Ona ciarehe ngahĩha rĩ, nĩ tũraria mana tũraria Tũra kiugo kĩ Ngai akĩrĩ mũtheru na nĩ mũthingu. Ĩni. To mũhaka ũkorwo handũ hothe. You are not supposed to be everywhere. Very true. Korwo haria Ngai akũrathimĩire. Ĩ nĩguo. Ti Saimo waikaranga haha nĩwe nĩtũkuonire nĩwe atĩ nĩ ũthire nginya kũperform kũ. Aca. Akorwo acio matiroka kũperform kanitha-rĩ, Nĩguo. tiga gũthiĩ kũthũkia gĩthomo. Ĩ nĩma nĩma. Ĩni nĩ ngwĩrire ũthome ha thaburi Ũnjĩre thaburi cigana? 33 mũhari wa 4. 33 mũhari wa 4. Ĩ twĩre. Ngai ũndũ ũrĩa arĩtie Nĩho nĩ Ngai ti mwĩngwĩrie Ngai ti mwaria mũno. Ĩ. Ngai ndakoragwo e Na mwaria. Ngai ti kuga atĩ ndaragia, nĩ aragia no rĩu ndakĩaragia No atĩ aragia ũguo. hena reason. Hena reason. He kũndũ twĩrĩgĩte gũthiĩ keca tũkĩrwo Ngai nĩ araria. Eh. Na nĩ aririe mũno tondũ nĩ kwaririe andũ kĩndũ anana o Ngai akĩaragia akanengerwo maikoroboni akoya raini atĩ Ngai nĩ araria. Icio iũndũ ti cia Ngai. Ĩ. Mau nĩ maroho mataramenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Ngai ndaragia ũguo. Ngai aragia Aragia hena na gĩtũmi. mũbango Hena na gĩtũmi gĩtũmi. na nĩ arĩ protocol. Ta rĩu kwaria marĩ ngũhe example mũtungatĩri rĩ. Ta rĩu we na ithe ndũrĩ thĩ wa Archbishop Harrison. Rĩu niĩ Saimo wĩna ma no nyume haha ndũgĩrĩire thiĩ kwĩ Archbishop. Nĩ Nĩ ithe hatirĩ na protocol. Hena kapuro ona wagĩ ona kũmuona. Ĩ na njage kũmuona. Rĩu we ũrenda gũthondeka Ngai arũgĩte protocol ĩyo yothe agoka agakwarĩria. Na nĩ waria wega na nĩkĩo ũrona nona thaa ici ũraigua mũndũ eĩta apostle archbishop agĩa na marĩtwa mana within a short time. Na tũtiaiguire agĩtuĩka minister, tũtiaiguire agĩtuĩka pastor, tũtiaiguire agĩtuĩka evangelist. Na wona akĩaria ndakinyanĩire hajakoma araria nginya ona inyuĩ mũkoria ũyũ atuirwo no bishop ndakumaĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Angĩ ũgakora nginya ndarĩ kanitha ahunjagia Facebook. Ĩ ona nginya ndarĩ Nĩetĩte na marĩtwa mau mothe. ona ndarĩ na substance. Kiugo ona ndoĩ kũbanga. Ĩni. Nĩ mũhahĩ nĩarĩta marĩtwa manene. Ngai nĩ arĩ mũbango. Hau tondũ niĩ he handũ Ngai nĩ arĩ mũbango Saimo. Ĩ, he handũ ndetirwo keca. Na nĩ mũhunjia mũnene mũno. No reke ngwĩre tondũ nĩ ahunjirie. Ndũrĩ kĩndũ Ndageririe gũthikĩrĩria ngarigwo ũyũ nĩkĩ arauga. Nĩkĩ arauga? Mungu anasema wewe. Wewe wewe wewe. Po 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 po. Hi, ngĩgeria gũthikĩrĩria thome kiugo ĩ. Ngirigwo ũyũ nĩkĩ arauga sure. Ĩno hatirĩ ũndũ augire. Nĩwona gĩthomo Ĩ. nĩ kĩrĩ mũbango. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũrahonokire mũthenya ũngĩ rĩrĩa o pastor ũguo. Na Ĩ. Ngai arandeithia ndĩramũria atĩ ũretwo apostle. Ĩ nĩ niĩ mũnabii itũũra rĩrĩ. Ĩ Ngai. Na rĩu we wĩna spiritual authority. Ĩ nĩ niĩ mwene maũndũ mothe. Niĩ nĩ niĩ rĩu. Na niĩ ona ndĩramũra andũ. Ĩ. Rĩu reke ngwĩre na niĩ. Niĩ rĩ tũgatigana na mũndũ. Mũrata. Mũrata ũguo yani andũ ũrĩa mũitherũ biũ. Ngĩigua nĩ atuĩka pastor. Tũgĩkorwo hena handũ harathondekwo kaũndũ na nĩendaga kũ-invitewo. Rĩu nĩ ndathondeka tũkandi. Ngĩandĩka pastor fulani fulani. Ngĩmũtũmĩra. Hĩhĩhĩ ndathomeirwo. Ngĩrwo weka ũtamenyaga nĩ ndatuĩkire reverend. Atuirwo nũ? Ũkanjĩta pastor. Ũndũ ũcio ngĩrigwo atĩrĩrĩ ona mwaka nĩ mũthiru. Nĩwanyita? Within a short time nĩ atuĩkĩte reverend. Kwĩnenehia kwĩnenehia. Ĩ. Nĩũĩ njamba ĩno nĩũĩ maandĩko nĩ kũrĩ mũthamaki wenenehirie wĩtagwo Adonija. Na maandĩko maigaga nginya nĩ aitĩrĩirie nginya maguta na jeshi yake. Kwĩitĩrĩria? Kwĩitĩrĩria nĩ ma. Nĩ tũrĩthoma. Ũkamũoya Ĩkĩyambararia njamba ĩyo ĩtagwo Adonija kwĩyamũra na ĩgĩta thigari ciake o ta ũrĩa wonete mũthamaki ũngĩ weyamũrĩte na ageta thigari ciake atĩ nĩ president of people. Aconokire. Nĩguo gũthiaga. Kwĩna andũ meyambararĩtie mũno. Nĩguo. Na nĩho rĩandĩko rĩu njugire tũkũrĩkia narĩo Ngai nĩ aroka gwĩkĩra mũhaka. Ũyũ nĩ mwĩto Saimo twĩtagwo. Ini wito ũkageria kũrĩra kwĩbanga ta rĩu niĩ ndioĩ kana nĩ ngatuĩka pastor. Ona hakwa mwenyewe niĩ ndiendete tondũ ndĩ mũndũ wathũirie ahunjia mũno nĩ kwaragia maũndũ matarĩ mo. Ũhoro wakwa wa gũthũra maheni ndaũthũrire ndĩrĩ o mũnini. Mũndũ agoka akahenanie na maũndũ manene na ndarĩ. Nĩguo. No Ngai we mwenyewe agĩthinĩkĩrĩria ũndũ ũcio na mũgambo wake. Ĩ nĩguo. Ngekũraga ona ngirĩte ũguo nĩ ndĩraigua gũtungatĩra Ngai. Ĩ nĩguo. Nĩ wito. Nĩ wito. Atĩ na mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai atungatagĩra mũndũ. Nĩguo. Wona Ngai thiĩ ũkone Ngai. Nĩguo. Ageterera we wone Ngai. Ĩ nĩguo. Ũke wĩrehe kĩgongona-inĩ tondũ nĩ wonire Ngai. Ĩ nĩguo. Ndwambagĩrĩra gũcaria baida yaku atĩ wambe ũmũrĩhie magongona na ndonete Ngai. Ĩ nĩguo. Ũguo nĩguo ndabundithirio. Okay. Na nĩkĩo njiguaga ndikwenda gũtukania gĩthomo tondũ Ibuku rĩrĩ rĩkuĩte ũhoro wa ma. Nĩguo. O kĩambĩrĩria kiugo kĩarĩ kuo. Na kiugo kĩarĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ angĩkorwo nĩ Ngai rĩ, ndũkanaigĩrĩre Ngai kĩgenyo. O ta watho wa kenda ũrĩa ugĩte maathani marĩa Musa aheirwo, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo. Watho wa 9. Nĩguo. Ndũkanoige Ngai nĩoigĩte atũigĩte. Nĩ gũkorwo ndeto icio ndakaga gũgũcirithia nĩcio. Nĩĩ nĩ Mathayo yugaga atĩa? Kiugo gĩothe gĩa tũhũ. Every idle word you will give an account. Okay. Nĩ ũkera Ngai nũ wakwĩrire. We wathire kũhenania nĩ njugĩte nĩ kĩ itaugĩte. Maandĩko maigaga andũ acio nĩ makahũrwo. We nĩ ũrũigĩrĩrwo kĩgenyo. Ũiguaga atĩa? Ruo rũnene mũno. Ta njĩra ũigĩrĩire Ngai. Atĩ nĩ aigana ndoigĩte. Na nĩkĩo tũthomire twoiga Ngai ndabuataga ũndũ atoigĩte. Hata timiza kile hajasema. Nĩguo. Na mũno ũkamenya ti Ngai rĩrĩa ũkona gũtinahinga. Mũndũ angĩkwĩra Ngai nĩ egũkũraga na ndakwĩrĩte ndũngĩkua. Ngai abatiĩ gũkwarĩria we aramwĩra nĩkĩ ũke gũkonifamĩrwo agũthaithanĩrĩre kũrĩ Ngai. Nĩguo. Atĩ nĩ ũkũrwara nĩkĩ? Ndĩrarwara nĩkĩ? Nĩkĩ? Ningĩ we Ngai arakwĩra nĩkĩ we akarwara. Na ningĩ Ngai karĩ wa gũtuonera maũndũ moru matheru na twĩciragi wega. Twĩciragia meciria mega na mathayo. Nona mũnabii wa mbere no nĩwe. Ta rĩu mũnabii wa nyũmba yaku nĩwe. Mwinie. Gũtanagia ũndũ ũngĩ gũke mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo ũmenyete. Yes. Nĩguo. Ona ni kanitha nĩ ndĩmera kwĩna ndũmĩrĩri yoka ĩ nĩ yandĩkwo karatathi twambe tũmĩthũrime. Nĩguo. Ĩ ndũgoke gũthũkia kanitha. Ndũgoke kũrehere andũ mamakie hau. Rĩu rĩrĩa mũndũ arakwĩra Ngai nĩ aririe rĩ, Ngai no nĩguo andũ ta rĩu andũ a matinda sorry mũno, matinda makiuga Ngai nĩ anjarĩirie, Ngai nĩ anjarĩirie, ũngĩtuĩria ti Ngai ũkoragwo nĩ thamiri ciao. Saimo Ngai ti mwaria. Mũndũ ũraiga mũgambo wa Ngai watũranagia irĩma ciarĩ. Nĩ ũkuona Ngai angĩaria nginya kanitha-inĩ, nginya mwana ndangĩrĩra. Akĩrĩ mũgambo wa Ngai tũraigua. Nĩguo. Yes. Okay. Nĩ mũkire ki. Ũkũkiraga ki mũndũ wĩna thauti ya Ngai ĩkario. Tondũ niĩ ngerereirwo kĩgongona kĩa Ngai kwaria. No ndũngĩkora mũcene. Ona gwitũ reke ngwĩre kanitha rĩ. Ngai nĩ aragia. Kwanza gĩcagi kũrĩa ndathomaga. Wekora niĩ ndiũ kĩoneire maũndũ kũu. Yes. Ta rĩu he kesha twĩrĩgĩte gũthiĩ tũkĩrwo tũhoere andũ ngari yathũka bara. Na in the next 15 minutes Ngai nĩ ekũmakinyia nĩguo roho wa Ngai oiga. Twetererai. Twanyua cai rĩ. Gũtirĩ mũndũ wokire ona gũtirĩ mũndũ wonete thĩna. Rĩu no igua andũ nĩ maraigĩrĩra Ngai igenyo. Kĩũria ĩĩ andũ arĩa merirwo tũhoe nĩ maroka ngari nĩ monire thĩna nĩ makinyire. O ũrĩa watongoragia gĩca kĩja nĩ wana gũtirĩ mũndũ woka. Naona kwĩna mĩgambo ya andũ na ya Ngai. Na Mungu anazidi kusema hata mwagethio maribarabasha da. Na Mungu anasema kuna watu gari imeharibikia kwa barabara, tuwakumbuke tuwape dakika 15 wanakuja nginya Ngai aheana ndagĩka ĩno. Nĩ gũthima athimĩte harĩa marĩ akona within 15 minutes ona gũtirĩ mũndũ wokire ona. Ngai ndaragia ũguo Saimo mũno, aragia hena gĩtũmi. Ngai ndaragia mũno. Na nĩ araigĩrĩrwo igenyo, nĩ araria atarĩtie. Nĩ ũrutire Psalms 33:4. Psalms 33:4 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ uge wa Jehova nĩ mwerekereru, wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokeka. Atĩ nĩ ũndũ rĩ uge wa Jehova nĩ mwerekereru na nĩ wa kwĩhokeka. Ndũreke nyambe ũre haha mbica. Jehova ndangĩhingia ndeto atarĩtie. Jehova ndeto atarĩtie ndangĩciuma thutha. Nĩguo. Na ndoka kwaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tondũ twaigire gũkũ nĩ kĩgongona. Kũngĩkarehwo ũndũ ũtaimanĩte na Ngai ndũkahinga. Ũndũ ũrĩa wa Ngai noguo ũkahinga gũkũ inyuĩ mũkĩrĩa gĩthomo. Weka wĩmbũrĩria kũhoyaga gĩthomo ndũrĩ wa gĩthomo-inĩ. Niĩ ndereirwo gĩthomo-inĩ. We ũtakĩhana arĩa marerera o kũrĩa kwahingũrwo magateng'era. O kũrĩa kwahingũrwo magateng'era. Aca we ndũrĩ wanyona handũ. Ndirĩ ndakuona. Na ngamenya wĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩguo. Uge wa Jehova nĩ mwerekereru. Nĩguo. Akorwo Jehova nĩ aigĩte andũ acio nĩ megũka gĩthomo gĩtathirĩte nĩ mangĩokire. Tondũ nĩ Jehova. Ũcio arĩ mũndũ tũmũtambũre. Yes. Gũkĩrĩ mũndũ ningĩ watũrathĩire kesha ngĩakĩrĩki na rwĩmbo rwa ndaci tingĩũkĩra na mũndũ narĩ na kĩremba kangariganĩrwo na ndaheaga mbuci ũhoro ũcio. Arathĩte akauga atĩa? Ĩgĩtwĩra atĩ Ngai oiga atĩ andũ arĩa mokĩrĩirie anga mũthamaki gũgũthiĩ atĩa, ndũĩ kũrĩ andũ maragia ndeto cia thamaki tu. Na atĩ anga mamenye Ngai witũ nĩ mũrakaru nĩ ũndũ ũcio arĩkia ainire rwĩmbo rwa ndaci. Ngĩũkĩra na mũndũ. Tũkĩmenya ũndũ ũcio ti wa Ngai nĩ wake. Atũhĩtĩire nja nĩ gũthiĩ twainũkaga. Ũrathaka na Ngai, ũrathaka na Ngai. No niĩ nĩ nyonete, niĩ reke ngwĩre pastor, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragia. Ngai nĩ aragia. Ta rĩu he hĩndĩ mũndũ warĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ. Nĩwanyita? Ĩnũĩ mũnabii atũmirwo all the way from Nyeri. Mũtumia. Okire nderetwo kũrĩa mũndũ ũcio akomete thibitarĩ na nginya ndoĩ nĩ gĩtanda kĩrĩkũ. No athire nginya gĩtanda gĩa gatatũ. Tondũ nĩ Ngai ũmuonetie. Ĩĩ, ahũrire thimũ nderwo thi Kenyatta gĩtanda gĩa gatatũ na nderwo thi hoe. Na thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, ũrĩa wĩ thibitarĩ nĩ akuma. Kwanza gwathiaga thigũkũ ya tarĩki 12 ya Dithemba. Akiuga thigũkũ ndakarĩra kũu. Ni tondũ ndaiguire ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, ngiuga ũcio nĩ wana ũrĩa andũ makoragwo naguo. Thigũkũ ya 12 ndakarĩra kũu na mũndũ araumire ICU ira. It is possible. Nginya ndarahota kũrĩa. No ndenda ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ mũtumia ũcio aumire all the way from Nyeri, agĩthiĩ Kenyatta nginya rumu ĩrĩa ũcio wakomete arĩ. Na ndahĩtie. Ndahĩtirie. Na agĩthiĩ gĩtanda gĩa gatatũ agĩtara 1 2 3 kĩarĩ hakuhĩ na ndirica. Agĩthiĩ akĩhoya. Rĩu ithuĩ ona tweragwo akiuma. Nĩ ũrĩa nĩ arĩa mathiĩte kũmuona. Ranji ũrĩa andũ mathiaga. Ahoya akiuma. Nĩwona thutha wa thikũ cigana? Tondũ aumĩte ICU agatwarwo rumu ĩtagwo acute room. Rĩu kũu nĩkuo aikaraga akĩroragwo. Rĩu twamũheaga wiki ta ĩmwe aikare kũu. Acoke athiĩ rĩu wodi cia kawaida aikare wiki ĩngĩ ta ĩmwe. Nona thutha wa thikũ igĩrĩ erirwo rĩu ona ndarekĩrwo oxygen nĩauma acute room, nĩ athiĩ rĩu wodi ya kawaida. Akiuga nĩ anine thikũ ithano. Twahũragĩrwo thimũ rũcinĩ, nĩ aheo kĩrĩa, nĩ aririzwo. Nĩ etirie mbegũ. Mbegũ ya ona nĩ acokire kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio na acoka kũhũrĩrwo. Nĩ wagĩtĩkia ũrĩa ngwĩraga mũnabii wa ma ndabuataga mbegũ. Aya maracarirĩtwo fame, magacaria kũmenyeka na gwĩtongia. Ona ndoĩ nĩ kũhũrĩrwo ahũragĩrwo, akerwo nĩ tũraumire thibitarĩ. Nĩ hĩndĩ tũrauma thibitarĩ. Simon Ngai nĩ aragia, niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ Heavens Gate mahoya, gũgĩũka mũtumia warĩ na cukari. No nĩ erĩtwo na ndũmĩrĩri atĩrĩrĩ, athiĩ kĩrĩma, nĩ ekũhona thutha wa thikũ cigana. Rĩu oire mũtĩ yake, agĩthika mũtĩ-inĩ, twaiguire akiuga mbu. Tondũ arĩa makoragwo kũu ndungata rĩngĩ nĩ makoragwo na makĩaria na andũ rĩ. Aigire atĩ erire Ngai ndoka ũnjũragĩre haha. Mũndũ ũcio aranjĩrire ndigakue ndawa, na aranjĩra ndigakue ona kĩ. Atigire mĩtĩ ĩyo ona thaa ici ĩ Heavens Gate. Amĩtigire hau na akĩhona, na arĩ na cukari na pressure. Akĩra Ngai njũragĩra kamũtĩ-inĩ gaka na ndikũnyua ndawa, na ndikũnyua na maĩ, agĩcitiga. Nĩahonire. Mũgambo wa Ngai tondũ Ngai oiga nĩ oiga. No korwo ti Ngai woigĩte angĩakwĩrĩire kũ? O hau. Simon Ngai ekuo. Ngai nĩ aragia na mũndũ mũnabii wa ma ndatindaga akĩgana nĩ oigire. Nĩ ndĩraugire nĩ mũraririkana kana agagũkũragĩra thimũ nĩ wakĩmenya ndaugire. Ũcio rĩu ũcio rĩu ti mũnabii wa Ngai, mũnabii wĩ na maturity ndatindaga akiuga. Nĩguo. Gwĩkĩkaga akagatha Ngai. Agathire bwenge. Very true. No mũndũ wa gũtindaga akiuga nĩ njugire nĩ njugire nĩ kũhingire, hena kĩndũ kĩngĩ aracaria. Nĩguo. Hena kindu kingi Simon nĩ tũrathĩirie andũ. Watu tumewatabiria mambo makubwa manene na magekĩka, na ndũngĩtinda ũkiuga nĩ ndakwĩrire, ona angĩ gũtirĩ kĩndũ matũheaga. He kairĩtu nderirie atĩrĩrĩ, ona kanyonirie oro gũkũ, nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkuma gũkũ ũcenjie itũra rĩu ũrĩ. Madam ũcio arokire kanitha aranjĩra nĩ waririkana nĩ wanjĩrire nĩ nguma ngangabuthi aca, rĩu hoera ngĩe kibari thiĩ nyone visa ya kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ. Madam ũcio arehire sacrifice kanitha akĩbuata ũrĩa tũigĩte. Na tiwe wamwĩtia. Na tini ndamwĩtia. Rĩu nĩ ekũmbũka any time from now acenjie state ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno tũrutĩire magongona na tũngĩgananga no tũtonge mũno. Ũngĩkona mũndũ agĩtinda akĩgana ndathire njugire gwekĩka, hena kĩndũ kĩngĩ aracaria. Ũcio ti ũtungata wa Ngai. Nĩ makagia tondũ angĩkorwo ndũrahunjia kĩhunjio kĩrarirĩti na mbia atĩ nĩguo wone mbia, na nĩkuo andũ morĩire rĩ. Nĩkuo andũ morĩire. Tungatĩra Ngai, nĩwona ũngĩtungatĩra Ngai na mana roho, tungatĩra Ngai. Indo nĩ igũgũcaria. Indo nĩ igũgũcaria. Mũndũ ekũhutia oro haha akũrie nĩkĩ ũrenda njĩkĩre kĩgongona. Nĩ igũka indo tondũ Ngai nĩwe wĩkagĩra mũndũ mũrigo Simon. Nĩwona atĩ Ngai anjĩrire ũnjĩkĩre ũnjĩkĩre na we ndũrarĩrio. Mũndũ ũcio nĩ gũgũkonia aragũkoni. Itakĩarĩirio. Nĩguo. Atĩ tathoma mũhari ũcio wa inya, njĩra cia Ngai. Nĩ ũndũ rĩ, uge wa Jehova nĩ mwerekereru. Uge wa pastor. Wa Jehova. Wa mũthuri wa kanitha. Wa Jehova. Wa Jehova. Nĩ mwerekereru. Wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokeka, nĩ wa kwĩhokwo. Wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokeka. Simon Ngai angiuga nĩ akwĩhokera ũndũ fulani. Ngai ndarĩ itherũ. Gũkĩrĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũtũtica ũrĩetwo. Atĩ agĩtwo anga nĩ apostle mũnene mũno mũno erwo ahingũre makanitha ndarĩ ona ĩmwe ona thaa ici. Tondũ Ngai aria nĩ abuataga. Nĩguo. Ngai uge wa Jehova nĩ mwerekereru. Nĩ waigua kwerekerera. It is perfect. Uge wa Ngai nĩ perfect. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũ question. Nona mũndũ mwĩte nĩ Ngai, ona andũ ũngĩ mahenia. Nĩ mekũigua mũndũ ũcio nĩ mwĩte ũtungata-inĩ. Nĩ ũkũigua kĩhunjio gĩa kakara na kĩhunjio kĩa Ngai. Nĩguo. Yes. Nĩ ũkũigua kĩhunjio kiumanĩte na Ngai na mũndũ ũkire hau etongie. Na ndũngĩhenia mũndũ. Amba kũgana andũ atandatũ arahoeire. Nĩguo. Niĩ kanitha niĩ ndĩrahoire mũndũ ndararĩ wĩra arona wĩra twambe tũgũre guoya. Hunjia Ngai tigana na maũndũ mau. Hunjia Ngai tetea Mungu. Na rĩngĩ agatinda tetea injiri. Uge wa Ngai wothe nĩ mwerekereru. Simon Ngai angiuga nĩ ekũndathimĩra platform ĩno ona ndũngĩgiana. Ngoka haha njuge thengio nĩ kũhe mũgũnda wa gwaka kĩgongona. Thengio nĩ kũndathima na kĩrori gĩa kũhunjia tondũ we wĩ kingdom minded. Nĩguo. Yes. Wow. Ndũrĩ haha gũcaria mbia no cingĩũka nĩ tũgũciamũkĩra ciũkĩte na channel ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ tũtakĩrĩ arwaru. Twagiria arĩa arwaru mateithio nĩkĩ? Rĩu tondũ nĩ gũkũgĩa mũhaka rĩ, kĩnyũmba kĩu gĩothe wakĩte na kakara ũgũtwara kũ? Akorwo wĩ wa kũregwo nĩ Ngai ndũrĩ mwĩte. Nĩ kũragĩa mũhaka Simon. Very soon. Na nĩ ndĩraigua mũno ahunjia makiuga ũguo. Nĩ gũkũgĩa na mũhaka. Nona thaa ici ta rĩu ahunjia a kakara matithiaga mĩcemanio ta ĩyo ĩrarĩ Kasarani. Matithiaga kũnyitana revival rĩrĩa cioka. Makoragwo me tũcĩra-inĩ twao. Mpaka inakuja. Njĩra cia Ngai nĩ njerekereru. Na mũgao ũrĩa igĩte nĩguo kũhingaga. Ũndũ ũtarĩ wa Ngai Simon ndangĩ back. Ngai ndabuataga kĩrĩa gĩtaimanĩte nake. Nĩguo. Yes. Andũ aya nĩ tũkũmahingũra maitho. Matige gũtũruma. Ũguo werirwo ti Ngai warĩtie. Nĩ pastor warĩtie. Nĩkĩo ũtahingie. Na nĩ mbia endaga. Akĩigua egune nacio. Na nĩ wamũneire. Nĩguo. Ĩ tondũ athoma Ngai ti mũndũ ahenani. Ngai arakĩhena na ti mũrũ wa Adamu ericũkwo. Angĩgĩkwĩrĩra kĩrathimo ericũkwo nĩkĩ? Na nĩgetha wĩtĩkie Ngai ti kĩrathimo agũcamithagia. Kuma mũthenya ũrĩa wanjĩrĩirie kwendagia ngari ũkĩoyaga rĩ, ndũrĩ wahuka. To ti kĩrathimo agũcamithagia. Na nĩ ũthiaga kĩgongona-inĩ gũtwara kĩndũ. Very true. Yes. Mũndũ aragĩkwĩra akorwo nĩ akũhete nĩ agĩre. No akorwo nĩ Ngai wakũhete ndũkũhuka. Nĩ ma, na niĩ nĩ ndũgamagia kĩhoto kĩu mbere ya Ngai. Niĩ ti mũndũ ũhete. Nĩ Ngai. Na nĩwe ndahoire no kĩhe. Na nĩ Ngai wakũiguĩrĩire tha. Na nĩwe wanjiguĩrĩire tha. Nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha. Ta reke tũrĩkie na numbers ũcoke ona rĩngĩ hau numbers. Numbers. Tathoma ũtanacoka numbers rĩ, tathoma Afilipi. Ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ, Philippians 1:6. Afilipi. Haya, twĩ Afilipi 1:6. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Ngai ndagũcamithirie kĩrathimo Simon. Ngai ũcio wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ waku nĩwona ũrĩa wambĩrĩirie haha matiarĩ meciria maku. Ũreciria nĩ andũ aigana mateithĩkĩire haha. Niĩ ona kũrĩ andũ makĩnyandĩkĩire makanjĩra ndĩrarĩ ngarute magongona. No nĩ ndona mũtaratara wa mũrutĩre wa magongona. Nĩwona Ngai ũcio wakũrathimire nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Ũguo mũndũ ndageterere ũthire. Ekũrĩkĩrĩria nginya ndagĩka ya mũthia. He is faithful. Ũcio wambĩrĩirie gũkũ no agakũrĩkia. Na nĩ ageka ũrĩa ekwenda nakuo. Nĩguo. Ngai witũ ciĩranĩro ciake nĩ na imeni. Ndĩrenda gũkũruta kwĩhokaga Ngai. Nĩguo. Akorwo Simon nĩ Ngai wambĩrĩirie nawe na nĩwe wakũrathimire ndagũcamithirie kĩrathimo. Andũ matigeterere atĩ ũtware fix ya atĩ KQQ. Aca. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ twambatĩire. Kwambatĩra. Kwa hivyo mtu asiongee kile Mungu hajasema. Ngai angĩaria nĩ ahingagia Simon. Amen. Angĩaria nĩ ahingagia. Nĩguo. Ngai nĩ akũnyitithanirie na kĩrathimo ndagũcamithirie. Nĩguo. Tondũ ti igongona rĩũru warutire. Very true. Irathimo cia andũ arĩa marutĩte magongona moru nĩ ikũhuka. Nĩcio macamithagio. Nĩcio macamithagio. Nĩgetha ũticie andũ ũgacoka ikarehe kĩeha. Nĩguo. Nawe ũgethiĩra. Tondũ gĩtiarĩ kĩa Ngai. Nĩguo. Ngai ahingũrire platform ĩno ĩteithie andũ. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũkuga ĩ nĩ ndarathĩirwo no nĩ ndona nĩ mũndũ warĩtie nĩ ndamũrekera tondũ Ngai arĩtie nĩ ahingagia. Nĩguo. Akĩrĩra Sara na akĩhingia. Ngai ndangĩhingia kĩndũ gĩtaimanĩte nake. Nĩkĩ atakĩrĩ we ugire? Ona ndangĩtindanĩra na ciugo icio. Ciugo nĩ icio. Ndangĩtindanĩra. Tũkũrĩkia na rĩrĩ na macakaya. Macakaya nĩyo lamentation. Macakaya 3 mũhari wa 37. Nĩgetha maigue ũndũ wothe wa Ngai nĩ ũkinyanagĩrio nĩ Ngai. Na ũndũ wothe wa mũndũ no wage kũhinga kana ũhinge. Andũ akĩrĩ kũngeci magecagi. Mũndũ agakũrora ũguo. Ĩni tarĩu mũndũ ndĩrakwĩra nĩ ũgũkinyia subscribers anga 50k akĩrĩ kũngeci. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrora arora ũrĩa harathiĩ ona. Arabu mamenye Ngai ndaragia ũguo ti mwaria mũno. Nĩguo. Ngai aragia hena gĩtũmi. Very true. Ngai aragia hena gĩtũmi nĩgetha mateithĩke. Wanjĩra macakaya. Macakaya 3. Macakaya 3. Macakaya nĩ wahĩtũka Jeremia. Ĩni. Ngai hafunji neno lake. Amen. Nĩ mwĩhokeku mũno. Haya, macakaya 3 kwambĩrĩria. Na noya ndukahenio nĩ marutani mahĩngĩcanu atĩ Ngai ndabunjaga kiugo gĩake. 3:37. Ehe, atĩ Ngai ndekaga atĩa? Ndabunjaga kĩranĩro gĩake na mũndũ. Ndangĩbunja. No we ũbunjire nĩ kwaga kwĩhokeka. Nona Ngai angĩkũrathima, ta rĩu Ngai nĩ arakarĩte nĩ andũ arĩa arathimire me thĩna-inĩ, makĩoya mbeca icio magĩtwara ũmaraya-inĩ. Nĩguo. No tondũ nĩ amarathimire rĩ, no meninire nĩ kwenda kwao. No Ngai akũrathima, ndagũcamithagia kĩrathimo Saimo. Akũrathimaga egocithie nawe. Na nĩ njũĩ nĩ ekwĩgocithia na platform ĩno. Wengi wamesaidikia hapa. Amen. Tathoma mũhari ũcio wa 37. Haya, nĩ macakaya 3 mũhari wa 37. No ũrĩa ugaga ũndũ naguo ũgakinya, Mwathani atathanĩte atĩ ũndũ ũcio ũtuĩke. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũndũ Ngai ataugĩte no hinge. Tondũ no nĩguo wataũra wega, tataũra rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũndũ Ngai ataugĩte no hinge. Ũguo wagĩte kũhinga tondũ nĩ mũndũ ugĩte. Tondũ nĩ mũndũ ugĩte. No Ngai angiuga nĩ ahingagia. Saimo Ngai angĩnjĩra nĩ egũkwambararia na nĩ Ngai nĩ ũkũigua thĩinĩ waku nĩ ihinda rĩa kwambarario. No ingiuga na ndoigĩte, akorwo ũraikaraga o nyũmba ya ĩno hotomu no ũgũikara tondũ nĩ mũndũ ũragũkenagia. Kĩra Ngai angĩkuoya na igũrũ, ona andũ nĩ moigaga mũndũ nĩ mũrathime. Ona andũ makĩharĩrĩkaga kuona njata yaku ĩgĩcaina. Tondũ nĩ oyo igũrũ nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũndũ ũhinge Ngai atoigĩte. No nginya Ngai nende. No njongerere njuge atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa kiugaga gũtirĩ mũgwĩ wa mbara ũharĩrĩirio nĩ mũndũ ndũngĩgũkĩrĩra. Ũngĩgũkĩrĩra tondũ Ngai ndaugĩte. Ekũmiunanga mũno. Very true. Ngai akĩrĩ wambararanagia na nĩwe ũharũrũkanagia. The Bible says ambararagia angĩ akaharũrũkia angĩ. Na no akĩambararia no nginya akorwo kwĩna andũ aracokia thĩ arĩa manyararithia kĩrathimo kĩu, no nginya makorwo magĩcokio thĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũrangĩrĩrio. Oya mũthĩni na igũrũ akarĩanĩra na thamaki. Nĩ Ngai ugaga, ti mũndũ. Ti mũndũ. Nĩ rĩu ithuĩ tũteithie Ngai andũ arĩa arambararia tũmateithie kwambararia. Twambararie nĩ Ngai wambararĩtie ũcio. No ũrĩa ũratũmithio twende na ithuĩ twenderee kuga angĩkorwo nĩ Ngai ũramũcokia thĩ rĩ, nĩ agĩcoke thĩ. Tũtirĩ na wĩki. No gũtirĩ mũndũ ũngĩoya mũndũ na igũrũ Ngai atendete. Ona tũngĩkũigĩrĩra na moko na magũrũ na tũthiĩ njaga, ona twĩkĩre gĩtambaya gĩtune tuge mũndũ nĩ mũrathime Ngai atoigĩte. Ona ũngĩtũra hau no wĩra wa tũhũ. No tũhũ. Nĩguo. Gũkĩra andũ mahingũrĩte kanitha na mũrurumo ũcio atĩ Ngai nĩ anyonia. Ũgũkorwo na acirika aingĩ mũno ũgatuĩka disappointed. Very true. Ũkahingũra kanitha kanina mwaka ũgathoma we na mũkaguo na ciana ciaku. Ũkamĩhinga na ũgakorwo wĩna bitterness. Takĩrĩ mũndũ atakĩrĩ Ngai woigĩte. No Ngai angiuga nĩ anjĩhokera Kawangware. Ũguo nĩguo gũgũtuĩka. Tondũ no woiga. Saimo wĩrute kwĩhokaga Ngai na wĩrute gũthikagĩrĩria Ngai. Tiganana na mĩario ya tũhũ ya andũ. Jifundishe kusikia Mungu. Ngai angiuga gũtirĩ ũngĩgirĩrĩria. Ngai angiuga ca gũtirĩ ũngiuga ĩ. Amen. Yes, Ngai nĩwe final. Ngai nĩ final. Na niĩ njĩtĩkĩtie Ngai. No niĩ ndakwĩrire ndereirwo Presbyterian. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Niĩ ndũngĩnjeheria harĩ Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai aragia, na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa Ngai eho nĩ wonekaga. Na ũndũ ũrĩa Ngai atarĩ ho ndũrĩ ho. Na andũ arĩa moĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ mekuga amen kĩhunjio-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ mekũhingũka maitho kũmenya Ngai atoigĩte gũtingĩgĩa. No Ngai angiuga nĩguo nĩguo. Very true. Yes, Ngai angĩgĩtũrathimĩra Kenya tũtathiĩte kũndũ kũngĩ. Yes. We ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ wahutia harĩa ho. Nĩguo. It is true. Na nĩ wega mũno ũguo waria. Na nĩ wega andũ mamenye ũguo. Ngai auga nĩ auga. Ngai auga nĩ auga. Na kĩrĩa Ngai auga nĩ gĩkũhinga. Yes. Na kĩrĩa Ngai ataugĩte gĩtingĩhinga. Nginya rĩrĩa ũgakua. Na Ngai angĩkũrathima ona mangĩkũruma ndũngĩrumĩka. Kĩrĩa Ngai ambararĩtie gĩticucĩkaga. Akĩrĩ Ngai. Nĩguo. No ũngĩruta Ngai mahĩtia. Gũtirĩ. No ũngĩnyita guoko kwa Ngai akwĩre nĩ wahĩtia nĩ kwambararia Saimo. Ũgĩkũrutia kũ? Ona ndegũkuna kũgũrũ kũu ona agondore nginya guoko. Ngai ndarĩ itherũ. Watu wache kuzoea Mungu. Nĩguo. Ngai ndaragia ũguo matinda makiuga atĩ nĩ mwonire ũrĩa njaririe. Ũguo rĩu rĩ, actually ona ũguo waria rĩ, rĩu ona mũndũ ũkĩagĩrĩirwo wĩihũragĩrio ũkamenya Ngai akĩaria na rĩrĩa Ngai atararia. Yes. Ona akamenya mũhunjia wa ma na wa maheni. Yes. You must differentiate. Yes. Ũkamenyaga. Nĩguo. Na nĩ thengio mũno Pastor Joy Mwangi from Kawangware. Amen. Kiugo kĩu nĩ gĩa bata mũno mũno. Na ugage kaingĩ. Nĩ ngũka Saimo. Ũkaga kaingĩ tũgathiaga haha live. Na nĩ tũkũmahe ũhoro, Ĩĩ. tondũ ũhoro Ngai nĩ atwĩhokeire rĩ, Nĩguo. na wĩ thĩinĩ witũ rĩ, tũkwaga kũmahe nĩkĩ? Reke tũmahe ũhoro na mahingũke maitho na tũmahingũre Na maitho. tũmahingũre, ĩĩ. Na nĩ ngũkwĩrĩte he rĩandĩko tũkũrĩkia narĩo. Ehe. Mahingũke maitho nĩ Nĩguo. gũkũgĩa na mũhaka, matikũhenio rĩngĩ. Hakũhenio tondũ nĩ mahenetio rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Ta thoma Maraki 3:18. Nĩ gũkũgĩa makũhenio tondũ nĩ mahenetio rĩ. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa ũkũhenio thutha ũyũ na twanjia gũthi live, nĩ Nĩguo. mwĩyenderi. Nĩ mwĩyenderi. Nĩ mwĩyenderi. Na arĩa na ũrĩa ũrakĩenda o kũrũmĩrĩra Na maũndũ ũrĩa ũrenda macio. kũrũmĩrĩra maũndũ ma matũhũhũ. Ĩĩ. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinyĩte yonanie. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ekwĩyonania. Wanjĩra Maraki, Maraki ĩtirĩ ibuku rĩa mũico. Ĩĩ, nĩrĩo rĩa mũico harĩa andũ mathomagĩrwo 3:10. Maraki 3:18, nĩgetha wone nĩ gũkũgĩa na mũhaka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mendete Ngai na andũ arĩa na mburũka. Maraki 3. Ĩĩ. Ehe. 18, ũthome 18. 18. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgacoka gũkũrana mũndũ ũrĩa mũthingu na ũrĩa mwaganu, na mũkũrane ũrĩa ũrĩa ũtungatagĩra Ngai na ũrĩa ũtamũtungatagĩra. Ihinda nĩ rĩgũkinya Ona ũrĩa nĩ ikinyu. Ũrĩa ũtungatagĩra Ngai mamuone, na ũrĩa na ũtamũtungatagĩra, ũrĩa ũmũtungatagĩra nĩgetha ehũnie, nĩguo, na ekĩrĩrwo ngari maguta na gwake kũrĩo. Ĩ, nĩguo. Tondũ ũngĩtungata Ngai, Ĩĩ. he will provide. Nĩguo. Ngai nĩ aprovidaga. Amen. Mũndũ angĩgĩkuona na akwende, Ngai nĩ aheaga arĩa marĩ ake, tondũ Nĩguo. Bible yugaga arathimaga arĩa endete ona marĩ toro. Very true. Ngai angĩkwenda nĩ egũkũrathima, tondũ mũhaka nĩ ũkũgĩa Nĩguo. gatagatĩ ka broker na andũ arĩa matungatagĩra Ngai nama. Amen. So kĩrĩkie nĩgetha tũkĩrathimithie andũ aya mahingũke Ona rĩu maitho. ndirenda kwaria ũndũ ũngĩ, ngwenda rĩu ũmarathimithie, Nĩguo. na nĩguo ũkĩmahe namba yaku ya thimũ, Ĩĩ. nĩgetha arĩa makwenda gũgũkinyĩra magũkinyĩre. Yes. Yes. Namba yakwa nĩ 0726 598828. Namba yakwa nĩ 0726 598828. Thoma kiugo kĩa Ngai Nĩguo. na ũmenye ma nayo megũkũũre ũkombo-inĩ na ĩkũhingũre maitho, Nĩguo. na ũmenye ũndũ ũrĩa Ngai atarĩtie ndahingagia. Amen. Ahingagia ũndũ ũrĩa we arĩtie. Nĩguo. Mwathani, nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Amen. Nĩ ũkiumaga thutha nĩgetha kĩhinge. Amen. Watwĩra gũtirĩ kiugo gĩgagũcokerera ũguo tũhũ gĩtahingĩtie wendo wakĩo, nĩ gĩkahingia purpose yaku. Ĩtĩkĩra andũ aya marathimwo na mahingũke maitho, na ũrĩa ũhenetie akerwo nĩwe ugĩte, nĩ akũrana na amenya ũndũ ũrĩa ugĩte nĩguo ũhingagia na ũkauma thutha. Marathime no meke wega, no matuge na ũtugi wa magegania, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, Amen. amen. Yes. Thank you mũno. Ona nĩ ndacokia ngatho, Ĩĩ. na Ngai akũrathime mũno, Amen. na akũhe hinya na grace ya kwaria kiugo ta kĩu ũguo. Amen. Tondũ nĩ ũkwenderio guoya mũno thutha ũyũ. Ĩĩ, nĩ mekũgũra. Rĩu kwĩna thoko ũrathũkia. Nĩ tũkũmĩmomora. Ĩĩ. Ĩĩ, broker ciothe nĩ no hakĩrĩ kũgĩa mwaka Nĩguo. wa andũ arĩa matungatagĩra Ngai Ĩĩ. na arĩa maratungatĩra nda ciao. Na ndũragũagũa. Ndikũgũagũa. Ngai no akũrathime ona ũtegũtinda ũgĩtia andũ mbia. Nĩguo. No amathe makũrathime. Amen. Ĩni. Ngai akũrathime mũno. Amen. No nawe akũtemere njĩra na akũhi kwaramĩrie mĩhaka. Amen. Na inyuĩ Ngai amũrathime mũno, na inyuĩ rĩu nĩ mwaigua kiugo. Rĩu mũndũ wa gwĩte, mũndũ wa gwĩte rĩu nĩ gwĩte, rĩu ndũngiuga atĩ ndwarĩ irio. Nĩguo. Na ngwĩraga ndũmĩrĩri ta ĩno wanyita, ũkageria gũshare na andũ, ũkageria gũshare na andũ, nĩguo nake mũndũ ũrĩa wĩ nduma-inĩ akauma nduma-inĩ agoka ũtheri-inĩ na agateithĩka. Na ngũmũtigĩra hau, na Ngai wa muoyo amũrathime. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũria, andĩka hau comment-inĩ, kana no ũrie Pastor Joy, Tũgũcokia. kana ona no ũhũrĩre thimũ, nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Pastor Joy oka ngamũria haha naho atĩa. So tũkuga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete mũno. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much.